rogendo ye yo kama sodera yo keneso ye dera na moyo atendera ye muate kai go kama yo ore ya ruto mani mema o ni mare rogendo ine mapia momena amare amorate mapia momena luka wapikelele munene wa Mayahudi wetagwo Nikodemo akĩmwĩra Rabi maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmeni aumĩte kũrĩ Ngai igũrũ kambĩ-inĩ ĩno twĩnayo nĩtũhinda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrie ũnjeithiri tũtarĩ naguo munene wa Mayahudi wetagwo Nikodemo enyeria kwa Jesũ tuko akĩmwĩra Rabi maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmeni aumĩte kambĩ-inĩ ĩno twĩnayo nĩtũhinda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrie ũnjeithiri tũtarĩ naguo Teri moyo, yagire konore moyo, ketendara sonori. Yagire konore moyo, ketendara sonori. Nai kake na te muona Yesu. Nadai wasarau, nada menya kona toda, wakito le wati. Nada menya kona toda, wakito le wati. Makwande makeo. Nadai wasaro nada menya kona toda wakirito de waki nada menya kona toda wakirito de waki ni adwali adiku na orere negoro tera siyo ireta ne mesia itareta ni etake maigwe ore amara vive to Mananio arekerana Erera banadu menavira Ando de makare kenera Obi kuana Etai durere nabura Eare kiaku Ewadani wako ajakane niatawa Yumetua duda kenumanene Edie berese ruru Yana maiga Ekorea dosi yakwa Nakoya, ore kia moraika, ekinyako, gore makomete, koroide akwa, one wote inaga, eke inera muhamaki, ore aonyenda muno, toine, one wote inaga, eke inera muhamaki. Kutugani umaya maweto wakuneo ikaine umatene ega sai mwana ni wadarue utumeta iya yeni mare na mabieta odira yeni toa batena mwelewa edi wasai sai keito sai mwana ni Aiwa kwae
Oh, people comfy to you. Ni madaida na Maria, na madaida na ogenda onyonia, kemanyilia yaku. Adore waolia, odiona koke, direndo anatweka, keriga, edidi keriga nero. Wadiri kadaira, ekuganera, imanoni wangai, ediri kaneta, ekionie dasoka. Obishangwa na mikelagala. Hey, aya, hey, hey, yeah. Ni madaida na Maria, na madaida no, ogenda onyoni, kemanyilia yaku. Adore waolia, odiona koke, direndo anatweka. Edidi keriga nero. Simama, inua mikono yako kila moja, simama juu. Nyosha mikono yako kila moja, abudu Mungu tunaposikia neno. Oya moko mako ni goro modu ode, oya moko mako na igoro. Irakai wako ni thank you, irakai wako ni wega. Oya moko mako na igoro, irakai wewe mwega. Kila moja inua mikono yako, abudu Mungu. Irakai gotiri ungiohana tawe, hallelujah. Oya moko mako na igoro, irakai wewe mwega. Utire kayo ungiohana tawe, shokeria ritwa rĩa Jehova ngatho. Oya moko mako shokeria ritwa rĩa Jehova waku ngatho. Hallelujah. Oya moko mako na igoro. Oya moko mako na igoro mundu wothe. Oya moko mako na igoro. Na rekoro oya moko mako ire Ngai waku ni thank you.
na rĩkorwo wana ciugo ithano cia kwĩra Ngai we wĩ mwega. Oya moko maku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrutũrwo igongona. Oya moko maku hera mehia maku, ĩra Ngai ndekera mehia makwa, ĩra Ngai ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ thana wendo waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Oya moko maku na igũrũ, we nĩ Ngai ndahana mũndũ wa thĩ. Hera mehia maku, ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kĩrutũrwo igongona. Kĩigua kiugo gĩaku ndahoya ũndekere mehia makwa, ndahoya tha ciaku Mwathani, ndahoya wendo waku, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hallelujah. Oya moko maku na igũrũ. Oya moko maku na igũrũ. Mama shandarabo. Oya moko maku na igũrũ. Rekele mayandarabo. Oya moko maku na igũrũ. Wewe Ngai ũhana ta mũndũ. Mayanderebo shalalababo wanana. Oya moko maku na igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Oya moko maku na igũrũ. Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Sokera ciugo icio hĩndĩ ĩrĩa ithuothe, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa moko maku na igũrũ. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ macenderere bobo moko maku igũrũ. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona macino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩhore twathiire na igai. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Mshukuru Bwana kwa dakika moja kwa maneno yako mwenyewe bila kuongozwa na mtu. Maneno yako mwenyewe, maneno yako mwenyewe. Mpe ibada Bwana ya sifa. Tukushukuru kwa sababu ya mapenzi yako na upendo uliotuonyesha kipindi hiki ambacho ni kizito, kipindi hiki ambacho maisha yetu yako kwa shinda nyingi, wakati pesa na nini haipatikani kokote, wakati kazi hamna. Lakini Baba, tukushukuru kwa kipindi hiko ambacho ulikuwa pamoja nasi, na leo uko pamoja nasi, na kipindi ambako utaendelea kuwa na sisi. Wewe ni Bwana aliye jana, leo na hata milele. We worship you, we adore your holy name. Amen. Amina. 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 Amen. May God bless you. Hold on kindly. As you may understand, wala wanasikilizanga matagazo vilivyo. You know, there are people who always never catch up with current affairs, what's happening at that particular moment. Kama unakamatanga maneno vizuri, unajua leo ni ibada ya nini? Ni ya nini?
Prayers for nijibu tu tondo kuria andu maikaraga tu na gugekwo matangatho no ndari kindu amenya koguo na ndio agakuthikagiria matangatho ndo atuike mundu mukigu rimwe ne gugatangatho mutigakinye Nairobi ucoke oroke uragie niki bara itheru uguo na wathi kuihinyo ni wega kuroraga informations on a gantry. Mnajua gantry ifau cicikira guku kubarabara-ini bara gatagate cirona ni Thika road ni nako Mwikini nako Ruai-ini nako irute guthoma exit 11 exit 10 diversion. If you ignore the information, you'll find yourself in an awkward or an ugly situation. So ndiroria umuthe ni kitu inakio mashaka. We are doing what? You know, I cannot hear all these people. If you have another microphone, only that sometimes I have lazy guys. I have lazy young men sometimes. Nataka upatie mtu mmoja anayejua leo tunafanya nini. Nkathikiriria. Yeah, thank you. Omothe. Gitahi TV. Yeah, throw around TV. You see? You see? That's good. Omothe nekora Gitahi TV. Datoreo hamwe tuko pamoja. Somebody tell me. Okay, today is our special day to launch our online church. Today is our special day to launch our online church officially. And what else are we going today? Praying for our documents. Praying for academical documents. And what else are we doing? Somebody enda hata huku pande hiyo. Nini ingine? Mambo ni matano leo si matatu. We are praying for our graduates. We are praying for graduates. Ada mureta grade 6 aga kepsia something I don't know. Ki hosea. Okay, kipsea, okay. And we'll be taking the Lord's table. We will be taking the Holy Lord's table. Kitu ingine tunaombea? Patia Eunice hapo. Umempita Eunice ni ule mwenye nguo mpya. Mimi nguo jero ya white, nguo ya jero. Oh, nyeupe. Mwenye nguo nyeupe. Santi Sir James. Prayers for boys that are going the rites of passage. Niturahoera the boys that are going through the rite of passage. Ada mara rua, korua, kogimara ne korua. Kogimara ne motwe, korua ne nagoko. Hare harua kana hare hagimaraga, hatiganete na mite emwe. Kogo ne korua, ti kogimara. Kogimara ne motwe ne mare gimara reta, riu ne korua. Mo understand how negetha waruithia kihe ndukaukaga wina mundu mugima. Uthina mbere kurera, uthina mbere kumurora na ndukamurekererie wirite ni mugima. Ti mugima no korua. So continue guiding and guarding. Thank you, Faithful. The last thing we are doing, the last thing that's not mentioned is? We are praying for traveling documents. Thank you, Eunice. We are praying for all the traveling documents. Aramena passport ino dere ya ikira ndege. Na dere ya hurumuhuri wa any nation. Na aria mara apply for. Na aria meja mara hoya mara tathi. Makometekiria gushera kana gucoka. We are doing that today. Amen. So that's what we're gonna do today. But before then, etekera gusabasa amani kwa mtu mmoja. Andũ erĩ atatũ thayũ wa Kristo, sabasa amani. Tekera kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku, sabasa amani. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra yaina thayũ na mũgĩe naguo kuna. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra yaina thayũ na mũgĩe naguo kuna. mĩciĩ-inĩ yanyu wĩra-inĩ wanyu cikaro cianyu thayũ wa Kristo yaina thayũ
Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Oyai moko manyu murore kamera. I don't know ni kamera riko a live. Aya ciothe. Eka o kamera rekurorete wire andu aria me mucii thayo wa Kristo uramuikurukira. Aria meja ya bururi mahei thayo. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Mere aria me bururi uri urarwo wa Haiti. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Aria me Hamas na Palestine. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Aria me Gaza na Israel. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Aria me Democratic Republic of Congo. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Ona Kenya ito. Thayo wa Kristo uramuikurukira. President na munini wake. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Bunge ya Senate na bunge ya bururi. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Jeshi citu na thigari. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Atumia aito na athuri aito. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Family citu ciothe. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Ciana citu iria ikuraya na iria igukuhe. Thayo wa Kristo uramuikurukira. Ni undu wake Ngai ithe ona mũriũ ona roho mutheru. Itikira igo ikarira ite cianyu. Itaneka anything else kana itanambĩrĩrio ũndũ to tũkwĩka na atungatĩri arĩa tũrĩ nao haha na ndingĩhota gwĩka maũndũ maya ndĩ wika. Twĩna atungatĩri aitũ reverends, and we have a newest bishop in the land, Bishop Samuel Maina Tamae kuma kũrĩa Tasia makanitha marĩa marĩ mwena ũcio gũthiĩ gũkinya Ikamba kwamba Togo ũrĩa Ngai amũteithĩtie kũruta wĩra. He visited today nĩ ekũgĩa na ihinda rĩake na ũrĩa kũruta njĩtĩkĩrie nyambe ndambũre gũkorwo ho kwa Ngaroia Junior hamwe na ithuĩ na ndĩmwĩre, as I told you, Ngaroia Junior nĩ ũmwe witũ, one of our sons, not a visitor, a son. And nĩ mwĩhara twaranĩte na ithuĩ, especially myself, all the way kuma Cool Breeze. Mamu wao nĩ mũrwaru egũkũ KU referral, diagnosed with cancer, stage 4. It is terrible for Ngaroia. Many people didn't understand what I was going through. We correct the commission to go to Vitari. So Ngaroia is spending muthenya wake hakuhi wothe hau akauma breki agashoka ginyatha inya cio tuko. It's a sad moment. Na rero mwe wanyu agera hau just wire Ngaroia take heart, just that toni turi time cia maundu maria make mothe. Just go there. I remember, Monica, you came one day to see my mother and you met me there. You can do again for Ngaroia. Nyomwe witu chairman Petico and you was there, and chairman of our partners. It will be a sign of unity for you. Hata wazee kupitia hapo muone mama yake Ngaroia, itakuwa ya maana. Pastor Gitahi, if you do so, itakuwa ya maana. Mweni kiingia tu hapo uone mama yake Ngaroia, itakuwa kitu cha maana. Praise team, kupitia hapo tu muone mmoja wenyu, itakuwa kitu ya maana. Newe agagweka kama damere kane na uthigo. Ngaroia Ngai arokuhe thayo ihinda rĩrĩa rwa mbareyo na kunyitirire. Amen. Mwambieni amani tu. Asante. Let me appreciate gukorwo kwa Sami Irungo, one of our own here. Wale watu ambao korwo timawira mao kuigeha, they will love to be in the church every Sunday. But you know, lazima mtu atafute, lazima usunguke. So appreciate Sami Irungo once again. I'm happy todo dekire fafawado othe, and I love all. Na muno I love talents. Nenyedaga okoroine wakwa, and mostly on my retirement gugaikaraga ngerorera iheo talents iria ciokire
kana ciagereire harĩ niĩ na njĩra nini kana nene kana ndatemire itemi nini tu, wherever little, even if nĩ kwĩra mũndũ congratulations, it means a lot to a talent. Ona kũhũrĩra a talent rũhĩ. And so we have a funny, special, kabasam, I don't know, ni kiundu kihana to kiuga ni kino, basi talent ni talent tu iko hapa, ni funny hauijui kabisa, lakini just something that amazed me. Na unajua nimeona mambo mengi hii dunia, lakini kuna mtu mwingine unaona unashindwa, huyu ni mtu kweli? Afadhali Samido alikubali mara moja hana kichwa mzuri. Lakini huyu hajasema kama kichwa iko sawa. Eta kwa miracle baby kiana kinene. Ale ure nyembo ire inaga na kuria. Rege no ciaga muno gukiagirira guku. No kaogeithie andu tu miracle baby tondu irigite guku. Appreciate him as he come. He karobo gake kagenagia muno kaugaga Dare madhare nyumetwa nĩ ngoma nawe yako imwe nĩ ciake twahibanĩria ngoma maitho monana na rĩu twĩna kana tarora kahana Bishop Mothe okuja hizo nyimbo mnaimba hiyo style inaitwa nini? Si genge, si nini? What is the style? Style hiyo itagwatia. Deuga onandi menyaga wega. So si reggae, sio bongo, sio rumba, sio country. Hiyo style inaitwa nini? No kiundu tukia kwĩũmba. Ilianzaje tu? Inajileta tu. Ilijileta tu. Kana ito Mathare style. Mathare style. Kuna nyimbo ya wivu. Yes. Ile ya wivu, ya Oiru. So the Oiru is hiyo Mathare style ama iko Mugithi? Ithe ndirakwĩra ndimenya wega. Aya, wa Mrambe. Wa Mlambezi. Iko upande gani hiyo? Wa Mlambezi ni gengeton, but sasa ikiwa na style yangu inaitwa dabonge. Dabonge. Yani nikibonga na nyinyi na make sure na wa involve mnabonga. Okay, mnajibu. Mnajibu. Kwa hivyo nyinyi ni kama Mama Dagote. Ama nini hiyo? Inaitwa dabonge style. Leo ni uria ngumwira ina inyuĩ mugacokia. Hiyo okay. Kana nikiwaambia wa Mlambe. Era ini tihorika. Era ini. Now, when you look, mukiangalia tu such a kind of a young man kutoka ghetto becoming a star in Gengeton. How do you think about that? Is he evil? Is that a talent? Munaona aweza kufika hivyo aende mpaka awe kama Diamond. Na aende tu sifa yake ikipanda. Simumuombee mazuri. Aende tu sifa yake ipanda mpaka siku moja mfanye korabo na nanio. Ule anaitwa Kofi Oromide. Wazi. Sawa. Amen. Salimia kanisa basi. Naambia wako wapi Karoka True. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa mari tona uguo moigu ajitagwo pita kana miracle baby kana kiana kinene. Riu umuthi tuokana mathi na mzai na mabeste ami karoda nahota gukorwo agikinya tondu thibitari. Kana gatiraigua wega no ni undu wa Ngai ni megukorwo makiuma na maigua wega nema. Thank you very much. Okay, thank you sana Miracle Baby. Thie na mbere kuina na komenta age na ucio ni uini mwega na usalimie Karoka True. Thank you very much. In the same breath, we have a special talent with us.
Sijui Joro kama uliona link nilikutumia wimbo wangu wa zamani. Joki Sonko kuja. Joki Sonko ako wapi Joki aki? Nataka kuwapeleka nyuma kidogo miaka ya zama za wahenga. Joki, I don't want to say I love you because nikisema hivyo vita itaanza sasa hivi. Before jioni utakuwa umekipata. Bona upendwe. But I surely do. I'll do. Na mimi nikikwambia I love you, you should say I love you too. Wonderful. Thank you. Kuja hapa. This girl ni dansa wangu. Akiwa kasichana kadonye. Amedance. Huyu naona hivi usifikirie ni dansa. Sijui tiri zako wapi. Na wengine. Na mwingine alikuwa anaitwa Alex. Kioko ni marehemu kwa sasa. Kuna Kioko. Na kuna Mary. Kuna Joyce. Kuna Aleki. Kuna Mugwero. Sami. My official dancers. Sami kuja hapa. Nafikiria bado uko na kichwa mzuri. Na Sir James. Karona Joki hawa wako leo. Na Makobe Pilot na Gitahi itidi. These guys were my dancers. Even Mugei Wajoro, okay? He started to be being my dancer. So, these people ni wahenga. Udhaisi. Sasa kunaye jamaa anaitwa Ibrahim Mkatia. Muziki mwenyewe. Muziki yeye mwenyewe. Kuja hapa baba. Kakangu kuja. Tembea hapa. Katika hii dunia iliyo sasa, kama kuna mtu anajua muziki ni huyu bwana. When I'm speaking of talent, ndiye kana Samiro ngoni moyo modoyo. Oh my. This man is dangerous. Oyaga darama aga kuhorera robot programming. Live akaigathi. Akoya solo akahora live akaigathi. Akoya rhythm akahora akaigathi. Akoya bass akahora akaigathi. Akoya saxophone akahora akaigathi. Ago tukanireka kura nenda ukaweke sauti zako. Live sio programming. This is a dangerous man. He plays every instrument. Sophie, unamfahamu vizuri huyu. Ni mwalimu wa muziki na yeye mwenyewe ni muziki. Walking music encyclopedia. Ebu weka hiyo nyimbo musikie mtu mmoja amecheza badi nzima na si programming. Mtu mmoja, sikia. One man army. Sasa nani nimekwambia usiku? Haiwezi kuja kwa screen. Haiwezi kuwa kwa screen. Sijui kama Joki unaweza kubuka hizo moves. Na kama huwezi kubuka usijaribu. Maana miaka imesonga. Sitaki uende nyumbani na ndawa. Tolikuwa madoge kaume na karuma. Sir James, don't try. Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Mimi bado niko sawa. Haya. Matokeo itasema, basi Joro, you are delaying us. It is, nimekaa sana bila kuwachezea nyimbo zangu. Muinere orare ugoina haha ichi. Bereo na thutha oyo. Bereo na thutha oyo. Mutire muona muinere ochio. Oria goina. Bereo na thutha oyo. Mutikona. Mutire muona na mutikona. Mutidekera oria gotideka. It's okay. It's okay. Hiyo itakuwa tu.
wĩkĩke ihinda o rĩothe kũrĩ ũndũ wĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ mwerũ nĩ wĩkĩka tondũ Ngai arĩ muoyo ũrĩa wĩkaga maũndũ ikara wetereire kũrĩ ũndũ wĩkĩka ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke anytime ũndũ ihinda o rĩothe Ngai no agwĩkĩre ũndũ anytime ikoragwo tigĩra wa kweneka ihinda oro rĩothe none Ngai o ndaririkana Musa rutaga wa kũrĩithia Ngai akĩrĩithia Jona Ngai kĩhinga wĩra-inĩ wa mũtumba none Ngai o wĩra-inĩ wa kũhata none Ngai o ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke ihinda o rĩothe kũrĩ ũndũ wĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ mwerũ nĩ wĩkĩka tondũ Ngai arĩ muoyo ũrĩa wĩkaga maũndũ ikara wetereire kũrĩ ũndũ wĩkĩka ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke Nokore Ngai o, ona mwendia wa nyanya nokore Ngai o, mũcini wa makara nokore Ngai o, mwendia wa marĩ nokore Ngai o, ihinda o rĩothe mũtũrĩre no cenjie Ngai akũhumĩria ndũmarigwo nĩwe ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke ihinda o rĩothe kũrĩ ũndũ wĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ mwerũ nĩ wĩkĩka tondũ Ngai arĩ muoyo ũrĩa wĩkaga maũndũ ikara wetereire kũrĩ ũndũ wĩkĩka ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke mũtumia wa ndigwa mũciĩ wa Naemi arũmĩrĩire andũ arĩa makuĩte kĩimba kĩbakia mwana wake na mwana ndarĩ kangĩ macemania na Jesũ mathiko magĩtĩra ndũmakĩaragania kĩũndũ kana mwana ona werĩmithia no kũgirie maithori ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke ihinda o rĩothe kũrĩ ũndũ wĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ mwerũ nĩ wĩkĩka tondũ Ngai arĩ muoyo ũrĩa wĩkaga maũndũ ikara wetereire kũrĩ ũndũ wĩkĩka ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke akĩrĩguo ũndũ wĩ Ngai kĩũndũ kũmakie ndarĩrĩa atũmire andũ marĩ na mangũ maikĩtio nja ya itũũra makungiethete ibarũ mbũtũ ya njeci ĩkĩũra ĩkĩmatigĩra irio kuona ũtonga wao Ngai nongerere ũritũ kamũcara-inĩ gaku ũmũthĩ wĩ mwandĩkwo rũciũ wandĩkane akĩrĩguo ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke ihinda o rĩothe kũrĩ ũndũ wĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ mwerũ nĩ wĩkĩka tondũ Ngai arĩ muoyo ũrĩa wĩkaga maũndũ ikara wetereire kũrĩ ũndũ wĩkĩka ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke Ngai ndateng'erire akĩhĩtũka mbarathi ahambũra mũtigĩte mũkorire akinyĩte teng'erete na magũrũ akĩhĩtũka mbarathi onawe ndũkamake na ndũgakue ngoro arĩa makũhũthagia monaga wĩ wa thutha Ngai weke kĩũndũ magũkore mbere Ngai ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke ihinda o rĩothe kũrĩ ũndũ wĩkĩka mũtũrĩre-inĩ wa
Aya, shikilia hapo Joro. Mumeona bado? Appreciate Joki. Hey, muinione ya Daina. Bereo na dudhoyo. I am happy to remember those days. Samirongo umesikia muziki made in Siba Center by one guy. So, mkati anataka ukalie pale kwa drums. Sahi, chukua hizo drums. Huyu sio Mkikuyu by the way. Yeye ni Muluya wa kutakula chamaho. Kula kwa mheshimiwa Shoita Standa. Na lakini anaelewa Kikuyu. Rafiki ya familia yangu sana, rafiki ya mama sana, producer wake. Huyu mtu leo aliamhuraga drama goko. Unashua mnapiganga drums kama mnaturwa ne moko. Nataka tu kidogo tu kwa kikasabene kidogo. I want these guys to have the touch of drums. Ni mizito kiasi. Sio kupapasa, ni kugonga. Kaka. Hivi nataka kusikia hiyo. Hebu rudi. Sawa. Weka uzito kwa mikono. Kafa wahagirira mahiga goko moja. Goko nataka usonge pale kwa solo gita ile. Chukua hiyo gita pia. Nataka upige lizime. A keyboard, enda kwa keyboard basi. Kamejo. Uzito tu wa mikono, uzito tu. Huyu anaitwa Nico, the best soloist we have. Aya, timu ya Mkatia kujeni sasa. Timu yote iliyokuja na Mkatia, bendi yote. Fanya kitu Mkatia tu. Hakuna bass guitar ni wewe. Appreciate. Kamejo rudi hapo. Nitachi tu. We run through these guys. Wacha nataka mikono icheze hiyo. Hiyo. Ikitu ni maambukizano. Allow me ndio tuingie kwa ibada. Wakati tulikuwa Priesthood Fellowship Simba Center, tuli host Priesthood band from Kakamega, led by Mkatia. And now this is the band he's working with. Tufanya hiyo kitu just presentation, utachezewa ama utakuaje. Wataweka kule.
Amemwambia ni wapi tuko? Haya basi, the track, the CD ama iko kwa mitandao, iko kwa phone. Basi harakisha kwenda hapo juu. Kitambo hiko ama kipindi hiko, naomba Samirungu ukaje hapa. Sasa mkati urudi pale kipindi hiko, wimbo unatafutwa, urudi hapa tuseme kione kigiaku. Unakumbuka hiyo nyimbo? I know Lechonjeri is your fan. Na wasikae bali hapa. Kione kigiaku na timu yetu hapa. Mpe backup hapa. Mkati uko wapi? Nenda kwa keyboard pale. Nataka ucheze hiyo keyboard. Niko atakuread. Niko will read Sawa. Enda hapo mkatia jaza kitu. Amwaka hana nyadhiaga otwarera mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka Piga makofi. Maodo mega, monekaga mode. Oh no, que maine kwako, que maine kwetantio, que maine kwaitorora, pereaka imene hinya. Que maine kwako, que maine kwetantio, que maine kwaitorora. Twende
Hallelujah. Una siri ndani yako? Ati una siri? Unaelewa siri? Hiyo sielewi. Ati uko na siri ndani yako sijui. Wacha Ngaro ya imbe labda anajua hiyo. Mwathani thank you. Kuna siri yanifanya niwe. Kaselo, kuja fanya hiyo. Imba hiyo wimbo. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, hosana amen. Waambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi Yesu. Watafunguliwa, watawekwa huru, hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo
niwe jasiri, yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Hey. What a Sunday. Hey. What a blessing. Hey. Mpe Bwana vigelegele shangwe vizuri. Sasa nimeona hata Mwangi sasa ameshika ile kasa. Si ati pole ni kutwanga hiyo kitu. Si atoleka admini haya. Akagura. Akagura. Sasa Mkatia na timu yako Ibrahim Mkatia, appreciate Abraham Mkatia. Utawasalimia hawa watu then tuingie kwa ibada. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Bishop ananijua sana, na mimi namjua sio sana, lakini namjua sana. Tumetoka mbali kule, umesikia kule Simba Center tulikuwa huko. Nakumbuka vizuri huko watu walikuwa wanajali, unapanga watu kama sigara ndani ya packet, unakumbuka? Kwenye ile hall watu wanajaa mpaka wanapangwa kama sigara. Lakini nashukuru Mungu, tulimuona Mungu. Mimi si mgeni sana hapa, labda nimekuanga invisible, lakini mimi niko pamoja na nyinyi. Sisi ni group, niko na group hapa ambao tunafanya kazi pamoja nao. Vile mmeona kwenye TV vizuri, mtajua ya kwamba hawa ni wahenga kweli. So vijana ni wazee ambao tukizungumza kitu tunajua tunazungumza nini. Haleluya. Sasa hapa tuko wengi, lakini nimekuja na wachache ambao tunafanya kazi pamoja. Tunajiita Cool's Empire Africa. Cool's Empire Africa ni vijana wazee ambao wamejituliza ndani ya Yesu. Tukiamua kumwimbia Mungu, huwa tunamwimbia sio kama tuna practice, tunamwimbia Mungu. Na juzi tumekuwa nominated katika ile inaitwa nini? Kibali Award. Tumekuwa nominated kama the best audio recording studio. So bado tunakusanya votes. Tunakusanya votes ndio tuvotiwe. Tukiwa the best mbinguni, hata duniani tunaanzia hapa kuwa the best. Nakumbuka nilikuwa the best nikiwa kijana, lakini sijaacha vile, sijazeeka. Azeeke nani? Azeeke nani? Nani azeeke? Mtumishi wa Mungu Usaje Mo amekataa. Gari yupo amekataa. Anazeeka nani? Sisi tupo tunaendelea hivyo. Naona kama na miaka 25 utadu. Tunataka kupiga wimbo moja na zile votes ambazo kama mtatusaidia kutuvotiwa. Ndugu yetu hapa huyu anaitwa Nati Cool ama Justin Nati Cool. Huyu ni shimeji, lakini sitaki kuchomea maana hapa nikisema wewe shimeji utafinywa koromero ukose koromero. Tunataka kupiga wimbo moja unasema nina furaha ndani ya Yesu. Amen. Na naamini ya kwamba mtanisaidia, kwa maana mimi si mgeni. Mnaona mimi nimetoka na bishop wenu mbali. Tukiwa vijana tunahubiri injili bila kuchanganya, na unaona mzee ndio huyu. Wale walikuwa wanamchezea wakiwa vidogo. Sasa wamezeeka, inabidi waache watoto wao tena wacheze na babu. Haleluya. Sasa nafikiri watasema majina, si ndio? Majina alafu tuchangamshe ngoma, si ndio? Yeah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Justin Bulinda Lumumba. Hiyo mmesikia Nati Cool. Kuna siku tumekutana na Samir Rungu kwa my best producer, pia alikuwa anaitwa P Magic. Tukafanya kitu na wewe ukasahau. P Magic.
Thavo Road. Remember? Thavo Road, Nairobi. P Magic. All right, so karibu sana. Bwana asifiwe. Hello. Tunawapenda sana kama Cool's Empire na tuko na furaha kufika mahali hapa. Tumepotea tukapotea lakini mwisho tukakonga. Sio tumepotea, yeye ndiye alikuwa dereva. Bwana asifiwe. So wakati unafuata Google Map, saa zingine inaweza kukupoteza, saa zingine kuambia ni hapa na kumbe sio hapo, lakini mwishowe tumefika. Tunasikia kunyenyekea. Ile neema inatembea mahali hapa ni ya kiwango kingine. Amen. Ile upendo inatembea mahali hapa ni ya kiwango kingine. Nimesikia kunyenyekea sana kuwa mahali hapa, na sisi kama Cool's Empire tuko hapa kuwabariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna kipaji Sami Irungu na kujua sana, make sure I get a selfie with you my brother, and then my brother Ngoreia. Nimewajua nikiwa Limuru sehemu za Ndeia, na you are of my age, so we are going together. God bless you. Thank you so much. Hallelujah. Bwana asifiwe. I'm the coolest guy among these guys. I am their manager. My name is Alan Elavoka. God bless you. Huyu ni lawyer. Wow. Haya. Cool's ambassador. Sisi tumeanza. Le Grande. Haya, tusimame kidogo tu kwa miguu. Sukuma maisha utayafanya nini bila Mungu wewe kisha Le Grande. Sukuma maisha utayafanya nini bila Mungu wewe kisha. Waambie mkimbilie Yesu, mtegemee Yesu, mpe siku zote atakusaidia. Mkimbilie Yesu, mtegemee Yesu, mpe siku zote atakusaidia. Jesus. Nina furaha ndani ya Yesu. Nina amani ndani ya Yesu. Nina furaha ndani ya Yesu. Nina amani ndani ya Yesu. Nina
Unazunguka kidogo tu. Zunguka. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Yesu. Ninawa ndani ya Yesu. Nina furaha ndani ya Yesu. Ninawa ndani ya Yesu. Changamuka. Nafanya biashara mimi. Nikiwa ndani ya Yesu. Nauza matunda mimi. Nikiwa ndani ya Yesu. Nauza mashamba mimi. Nikiwa ndani ya Yesu. Nauza ng'ombe mimi. Nikiwa ndani ya Yesu. Tafuta ufalme wake Baba. Na mambo mengine yatafuata. Tafuta ufalme wake Baba. Mengine yote yatafuata. Kama Daudi leo. Tunacheza kama Daudi. Twende. Haya unacheza tu namna hii. Twende. Hey. Cheza. Haya unashuka kidogo. Cheza. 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 Haya zunguka. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. Wapi makofi wewe? Hey, wape makofi. Wape makofi. Thank you very much. Thank you. Mnaomba mkae chini leo. Kumewaka. Asante Kamenjo. Good. I love that. You know, mambo mengine ni ya kuambukizana. Kuna wengine ambao viti vimekuwa moto sasa. Unasikia hawataki kukaa chini, unataka kuendelea. Nimepata kujua hapo ndio imetoka ile inasema papanga asumwa. Nimeona papanga asumwa. So thank you very much. I have Bishop Maina ampe microphone asalimie wa Kristo alafu tuingie kwa ibada. Okay, wakati Bishop Maina goja kidogo anapowasalimia arĩa mena ciana cia grade 6 acio mareto keep there. Please bring your child. Na korwo ndari ho ni we uramũrũgamĩrĩra. Na wena mwana acio marathie
go through the rite of passage, start walking here now. Bring your son. Standard 8 graduates, Form 1, KCP, KCSE, Form 4, and the rite of passage. 4 people. KCSE, Adamarek Form 4, KCP, Adamarek Class 8, Negada Madi Form 1, Nadamarek Grade 6, Nadamaradi Kuanana na Daktari. Bring your son here if he is a graduate. Reverend Murray will be taking over, but before then, Pastor Bishop Maina, gaidia doaya makomenye. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nedanyiha muno rukurwa maguta ma modikafu wito twendete netugei arathimo negoka gukwira mawiko magai na tondu kwina wira muingi na nwaigua maritwa makwa ndureke nginyie hau tondu nindiuka gukwira mawiko ma baba rathimo ni ngai. Mpe makofi vizuri mazuri ni alioka gukwira mawiko ma ngai. This is a great man of God, is a prophet, and he'll be coming. He will be coming. All will be visiting him. Jetereire andu acio moke ciana icio cikoro cigioka andu aya ngai othe tukuruta wira hamwe nao o mundu itemiri yake. So within the next less than 45 minutes we'll be winding up. So online people keep on holding. You'll be the next getting there. Nimeokoka kwa furaha. Christina, please. Ogiokana muratu mwana waku goka na igogona reo kyo nyitete kana wina bahasha, because this is what you are doing. We are offering your son and your daughter to the Lord. Form 4 makoro mebere pio or grade 6 waanzie hapa, then class 8 wafuate wale wanaenda form 1, then form 4 nyuma yao, na wale wengine ambao wanaenda kupashwa tohara watakaa upande wangu wa kuume. Tufanye hivyo wakati Christine anatupatia hicho kibao pamoja na bedi letu lote la Priesthood band. Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli. Class 8, Form 4, naimba sasa rite of passage hapo. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Oh, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu. Okay. Atewajira Jokere announcement. I'm saying when you are coming with your daughter or your son, you come with your sacrifice for the child. Within your basha kukeni kogona na mwana waku. I'm informed kuri marakire 80 and the same time no maradi rite of passage kogo matigia murekana no wega muikala ha nitugutukani maudu macio mothe hamwe. So hold your offering. I want to speak these words to you before I give this to Reverend to pray for you. Nyinyi nyote ambao mumegraduate in whichever level or academical level, from standard 6, hiyo ni kuenda higher, junior, whatever, junior high, and those who are going to the universities because you have done your form 4s, and those who are joining the colleges, and those who are joining form 1, we are doing this ordinance for you to make sure that whatever you do is not in vain.
you will not waste your years in school. Na nataka munijibu amen. Hamutapoteza miaka yenyu kwa shule. Your time will not be wasted. Wale mko na wazazi wenyu hapa, you can see your father or your mother with you. This means he have a lot of hope in you. Mzazi wako akona matumaini mengi kwako. So as young as you are, take it from me as your bishop, my sons and daughters, that we have a lot of hope in you. Tuna matarajio mengi kwenyu nyinyi kama watoto. Na ndio maana kama kanisa na uongozi wote wa kanisa hili tukaiweka hii Sunday iwe yenyu. And the joy we had praising and dancing here is because of you. We are so happy today because God has given us this day that we can see you graduating. We can see you moving to another level of life. We can see you moving from grade 6 to junior high. We are seeing you moving from class 8 to to Form 1. We are seeing you moving from Form 4 to colleges and university. That's why the reason these men of God are standing here with anointing to do this ordinance for you. As we move to the other steps, we speak blessings to you. May you graduate and graduate and keep graduating until the end of graduations. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Mafuta wachungaji na shiari muigerere ciana cianyu. Kuna mtoto ako hapa na mzazi hayuko. Mtoto yuko hapa na mzazi hayuko. Ndege muno ni mukoragwo ni atungatiri. Ndenda ciari muigerere ciana icio moko. Mwana ucio hakuhi nake. Weka mkono juu. Wazazi wazazi wako hapa, naona mtoto hana mamake hapa ama babake, inua mkono kama hukuja na mzazi wako. Basi mpaka upate mzazi, na nyinyi wazazi chukueni watoto 2 3 wawe wako. Mpaka upate mzazi. Kuna mtoto hapa ameinua mkono, kijana mmoja wa mama hapa, unganisha na watoto wako awe mwana wako huyu. Haya, nani sana hapa hana mzazi? Unamshika tu, tumesema umkubatie ule mtoto. Haya, mtoto sasa baye hajapata mzazi. Good, wote wako na wazazi. Endelea. Asanti. Mushiari turute igongona riri hamwe nawe na Ngai ni kumurathima. Naweza omba kanisa kwa jumla tusimame. Kindly, it is a flag we are raising. Let us stand up. Ngai ni kurathima cianyu ile itareka kigeranio gikito na igeka. Ngai mwene tha na mwene hinya, we Paulo aririe uhoro waku na njira ya ugi, akiuga we ni woheanaga ugi wa ma utegukumana. Ni wohete ciana ici ugi nigetha makinye hau. Tondu ti kwambiriria marambiriria, ni gutiriha maratiriha gikiro nigetha mathie gikiro kingi, na nikio moka ha nigetha magie na transition mari hamwe na Ngai. Ndakuhoya uyu Jehova Ngai, tondu ruthanju rugwaga rukeneaniririo thiini wa ihenya ria kamuti, ruthanju rugwaga hindi ya kuneaniririo. Ndakuhoya ndukae gwitikira thanju cia ciana ici cituike cia kugwa magithie rongo riu ringi. Twaria mugambo wa uthinjiri, mugambo uyu Jehova Ngai, hetekera kuuma thutha, maguta maya marahakanwo hetekera kuuma thutha, igoro gutikanae gukirwo nginya ciana ici gatweka kiria wamombete muthamaki magatweka. Mahe ugi, mahe hoti, mahe menyo, matue moral and intellectual icons in the name of Jesus Christ. Makinya hende ya kigeranio reka makaririkana kuri muthenya waririo na kuri mugambo waririo ni ndungata na aciari mbere ya Ngai mutura muoyo, nigetha makinya kigeranio inere matikagie na anxiety, matikagie na depression. Ciana hurirwo thimo muthenya wa kigeranio makero coco ni murwaru magafiro na niogi mutiukagwa hende ya kuneaniririo. Makiuma grade 6 mathie junior high school marathie me victors na matware victory in the name of Jesus. Makiuma grade 8 mathie high school, the senior high school, may you give them transition nigetha magathie na Ngai, matigatonye thiini wa drugs, matigathie gutuika ndurika, but may they become the head and not the tail in the name of Jesus Christ. Moima high school Ngai nigetha magraduate makagia na 100% transition into the high schools, into the tertiary institutions. Na mathie kou Ngai ndukanareke marituherwo, aciari aya mararathimana ndukanareke makaga. Muthamaki wa tha, indo na uhoti ona mbeca muthamaki cia guthomithia ciana ici
ndukareke mathomithie makinye hindi magakua matare magetha ma wira uyu rigiceria ciana ici Jesu kuma umuthi kinya muthenya uria ciana ici gakorwo haha cinyitete ciana ciao nigetha mamanengere ruthanju ni tondu ona ciana ici ciana ciao mano makahetuka muthamaki munene mahe ugi mahe authority and preservation in the name of Jesus Christ na twacemania nao haha tukimahe thumbi tukimahe degree Jesu muru wa Ngai ni tugagutia mathie mahotane na kwao mucii na kwao wodi na kwao county na kwao constituency ona bururi wothe ukamenya guku nikuo gukoima ciana cia gutongoria bururi guku na thi cia kuraya ona aria maratuthikiriria ona aria me partners ona aria me online maratuthikiriria moko mao mahe maguta maya Ngai nigetha ciana ciao ciothe ikagaya hamwe na ithuĩ ugai wa ciana ici wekagwo Jehova ni wagocona ni wakumio na ni kwenda-ini gwaku Ngai ithe watha na Jehova Ngai tukihoya kwena ciana ingi mararunga irungo rĩrĩa rĩtagwo rĩa kũrua Jehova nigetha mathie a higher level ũndũ ũcio niwe wathanire na niguo watũmire Jusufu agatũra bũrũri wa Misiri ariũ a nyina moka akĩmonia rũri rwa kũrua makĩmenya ũyũ nĩ witũ ti Mũmisiri ciana ici matuĩke exceptional maheo ciru ya kĩmwĩrĩ matũrĩrie ya kĩroho. May they have a good transition. May you give them health in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray. Amen. Father, in the name of Jesus, as we release these children unto you, we do that dedication and the ordinance by the way of anointing them and sprinkling unto them the holy water, saying amen. We are cleansing them and blessing them at the same time. Marotu kajabasha furori ona ita ria rocio. Marathime na ndukareke makue ihinda rĩao rĩtarĩ ikinyu. Ndukanareke aciari aya mage gũkoma ndwari ya mwana. Thimo iria ciumaga thukuru ati mwana ni agwa ni aunĩka kana ni akua itikanakore aciari aya. Ona rĩu tũrorete mambura ma thigũkũ hatikagĩa gĩkeno gĩgũtũma makenerũrũke matihio maunĩke kana makue ona kana mahumbekanio nĩ maĩ ma mbura kana ma swimming pool nĩ ũkũmagitĩra kũrĩ ũru wothe. Maguta maku nĩ ũmatĩaga Ngai na toguo athĩnjĩri Ngai aku marigicĩirie ciana ici na mamahaka maguta na ithuĩ nĩ twamarathima hamwe na aciari ao tondũ ndungata ya kũhoya tumetereria nao makarũgama mũthenya ũmwe haha magĩtungata ona makĩrathimĩrwo ciana ciao. Rathima arĩa megũthiĩ kũgĩa na njĩra ya kũrua ona nĩgetha magatuĩka andũ agima twarana hamwe nao ũrotũma aciari ao makene nĩ amu nginya aciari acio no mekũhaica ngathĩ ĩngĩ nĩ ũndũ nĩ arĩtuĩkaga nĩ aruithĩtie mwanake. Marathime ona aciari acio no mahe ũũgĩ wa gũikara na ciana cia kĩrathi kĩu mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa Ngai Ithe ona Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Amen. Amen. Na napenda sasa mkatolee matoleo yenyu kwa hapa kwa madhabahu, na ingewezekana wachungaji wale wako katika kiwango cha askofu msimame hapa pia. Watoto wale muwape mkono wanapoondoka kwa madhabahu, uwape mkono tu. Salimia bishop aliye karibu na wewe, mpe akupe hiyo mkono. Amen. Hakikisha umesalimia bishop mmoja tu kwa mkono wako. Amen. Twawatakia kila laheri. We wish you all the best in your new stage of life. To wish you the best in the new stage of life as you move to the other class of your life. We wish you all the best. We wish you all the best. Wazazi mubaki hapa, wazazi wala wabaki hapa tu. Wazazi wabaki tu. May God bless you. Tunasalimia tu watoto wazazi na ngependa wabaki na wale wamesimamia watoto wao. Asanteni. Some of you are becoming big girls, big women, big men. We wish you all the best. Mabishop ni vizuri kuwapa hawa mkono tu akwambia waikao mko nyinyi tutaonana. Nimewambia mbaki hapa. I know you acknowledge that I am your spiritual father. Naomba keyboard tu nyamaze tu muziki kiasi tu because I don't want them to say tulikuwa tunasikia muziki. I know you acknowledge me as your spiritual authority. And by that, haria mwana haicira kirathi kingi ona we ni kirathi uhaicaga. Wahikithia muiretu na wahaica kirathi kingi gyotumia. Na wahiki kwaruithia kehe utuikaga nyakenywa na wehera wana-ini. I am advising you. Waruithia kehe mwaka uyu tutikana tungane nawe Januari guku wina urimu. Umenye muragimbarira hamwe. Ona we ni akuhaicia kirathi. Utajie maundu maku na kuicagi umenye ni muritungana na murugu hari onyuaga na ni ugaconoka sai
Omenya waraho nĩ mũrĩcemani na mwarĩguo aigĩrĩirwo kĩande tondũ nĩ arĩkia form 4. Ũguo kwĩ maũndũ ona inyuĩ mũgũtiga na kũndũ mũrathiaga mũgũtiga. Ndingĩthi hau tũtigatũngana nau na my son kana na my daughter. Kwĩ mĩhumbĩre ũgĩtiga nyũmba mũrũguo arĩkia kũgimara na amenya maũndũ ndũrathi kũmwanĩkĩra ciero hau. Oe kĩra night dress kana nguo ya nyũmba igĩrĩra cuka. Kwĩ maũndũ ũgũcenjia rĩu cuka wa atumia ũmenye bata waguo nĩkĩ. Wanaweka kaleso juu toni ũgimariria nake. Na inyuĩ athuri umenye arua ni amenya harĩa wakinyire. Nitamwakuhanĩria kũigana muhekĩrĩra gĩa kũmũra bado mutiganaine. Mutikamarume ciugo iria twarumagwo na mami tukĩragwo tini ũraruĩire. Don't use that language to your children. Be calm and advise. Ndamwĩra ũũ senator ndiwe harĩ yarĩ ena mwana ora graduate we nĩ akĩrire kũu tene tondũ nĩ aruithirie mĩaka hakuhĩ 7 mĩthiru na agĩcoka akĩgurarĩrio. Ndiwe kana he mutumia ũngĩtinĩirio kĩande haha. If you happen to be show by example ati we mutumia mũkĩru ikĩro, there are some issues you should not handle. There are kwebara utakorwa rĩngĩ with these young ladies and youths and tutunini. Nĩngũigua ũru mũno ũngĩruithia ciana icoke ikone njũgĩ gũgũkĩra nĩ tũkũrigwo no hasa wagĩrĩire gũgĩka ũũ. Sir James nĩ ũraruithia ihe. I'll be looking no now no gũkorwo mũgĩ. By the way nĩ ũruithĩtie good wewe mũthuri. By the way ulipita huko kitambo. Kuririkana gatari yange ulifanya hivyo kitambo. More no bado. Haya ndimwire bwana waraho and the team, mothers, those who are onaramatarishia na irarua, but moving to another grade. Move that grade with your son. Move with your daughter. Tondu angĩgũtiga nĩ kwaga moral wa grade iyo because you didn't move with her to that grade. My parents, my sisters, my brothers, move with your children as they are graduating, graduate with them. Itekera kumahegete yokeu na kuma advice to that level. Aramara the form 4 muonithie marike form 4 agithe university the university nake psychologically muonie nao mko pamoja kwa hiyo level, and this will make them be encouraged. Mimi kwangu kama askofu wenyu mwembapa kwa mafuta na watakia kila laheri na naomba baraka kwenyu na muzeeke kwa neema. You grow and grow gracefully, full of grace and good healthy, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Naomba ashas wanapoondoka hapo tuingie kwa online church. Watu wa online, kazi yenu sasa imefika. Reverend Muriithi, you'll take whatever is supposed to be taken. Naomba nipewe hii meza hapa. Wachungaji mtasimama tu hapa nami. Pasiwe na mtu atatembea nje isipokuwa tu watoto. Hapo mkiweka mwisho kabisa. Sasa nitatembelea wapi? Yes, na mkuje kiasi hapa. Thank you. Haya. Kitu cha kwanza kabisa, I want to hear the message you have, not the offering, the message first. Amen. I have a message from the online church. I'll be reading to the church and to the bishop. We, the Priesthood Fellowship Online Church, being represented in the following countries: Saudi Arabia, Germany, the United Kingdom, Kenya, the UAE, Qatar, the USA, Turkey, Rwanda, Dubai, which is in the UAE, South Africa, Egypt, Denmark, Lebanon, Australia, Sweden, Kuwait, Belgium, Israel, Iraq, Norway, Tanzania, Rwanda, Bahrain, France, Uganda, and New Jersey, or Jersey Island, 27 countries. They say, as the Priesthood Fellowship Online Church, we would like to thank our Bishop, His Grace, Bishop Dr. J.J. Gitahi, for accepting to be a father and a mentor to us, despite our backgrounds and upbringing. Being away from home is not easy, and especially not being able to attend church because of different reasons, and especially the reason of distance. You accepted to be our spiritual authority, and we don't take it for granted. In less than 1 month,
Especially, to be precise, 27 days, we have been able to bring together 1,625 members worldwide, where 290 of them are registered members. Our goal is to reach millions of people online and worldwide. As Jesus said that he is going to give you a church beyond boundaries and all over the world through your teachings, counsel, preaching, and sincere mentorship. With the help of God through you, our bishop, we know that soon we will be one big online church without walls. We are looking forward to be part of the church projects, and we are ready to support you and the entire physical church wherever we can. As you always say, unafurahia ujio wetu, na pia sisi tuasema tuafurahia ujio wako maishani mwetu. As I conclude, in less than 1 month, the registered team was able to raise a small token just to say Asante Baba and to show you our love for you as our Father. Once again, we say Asante Sana, and we are proud to have you. May God bless our bishop. May God bless the entire Priesthood Fellowship family. May God bless Kenya. May God bless his church and the entire members of the body of Christ. Written and signed by our online moderator, Mrs. Caroline Jerry Dairo, and also signed is Liz and Irene and Francis of Lanet. God bless you. Asante Papa Askofu. Asante. Let us appreciate the online church. Thank you, Reverend. Appreciate Reverend. Reverend Mureithi is part of the online church. They are coordinating wakiwa na Bishop Muthe, na Mungu awabariki. Ninaona kwenye mkono Askofu Muthe ameshika kadi za registration na zina run kwa screen. Whatever is on screen ni members aito are online are registered fully with our church. No nitoro nitokugea na mahoya right away. Ako we goko na we member wa online church rogama. If you came and you are part of the online church, stand up. Okay. Keep running the membership. Keep running the cards. Keep running the cards. Unanoa bego tika ko focus na idwe focus on the cards. Okay, if you are a member of online church, come over here. If you live in another country and you have visited Kenya, or you live in Kenya but not in Kahawa West, yes, just come here. Come here. From any other village from Kahawa West, or you are in Kenya, you are from another country, you can represent them. Kana uikaraga Kenya but not Kahawa West. Okay. Akoro tunyitaga through mtandao kumare muru Kamago Deya Nyodia Kaibaga Miharati Jujafamu Bogori Kodugwe kwa brought maguta no diaspora. All the online members area megoko, just come over here. Gongu Kikuyu town. Kuna mwingine amefika? Good. So we want higher. For those who are not here and they are members, as the cards are being but I see Bishop Muthe holding hundreds of cards. But sijui mipangilio yenyu hapo. I want Reverend Sir, by faith and prophetically, mafururi magumothe wathoma hau weta fururi one person from members akarugamirira fururi ucio. It might be prophetic for you. Good. Let's go. Negia mundu mukurugamirira Saudi Arabia. Mtu mmoja simama haraka.
tugie mundu uri okurugamira andu arame Saudi Arabia. Where do Saudi Arabia we go, but you can stand for that nation. Aya. Na tutiketani maita meri ukarugamirire Germany. Yeah. Germany, United Kingdom. Mutigoke inyuothe. Okay, wait. Who is for Germany? Germany. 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 This is United Kingdom. Saudi Arabia. This is Kuwait. UK. London is the same in Qatar. UK. Qatar. Nekia mundu umwe reke njuke na bishop. Mundu kurugamirira Turkey. Thiaha. Mundu kurugamirira USA. Nebo ucio. Thiaha mbere mwena uria. Mundu kurugamirira Rwanda. Hapo kidogo. Mundu kurugamirira Dubai. You can rise. Mundu South Africa. Okamwanake. Egypt. Misiri. Thank you. Mundu kurugamirira Denmark. Oka my sister. Mundu kurugamirira andu aitu aria me Lebanon. My brother here. Australia. Oka rekio iwoke. My sister rekio ke. Ura wina ihenya agoka. Tuthie Sweden. My brother oyo Sweden. Waraho Kuwait. Kuwait tuko nayo already. Kuwait arugamirire Belgium. Na arugamirire Israel. Netanyahu. Iraq. Thank you, my brother. Norway. Rugama, my brother. Tanzania. Kwa Suluhu. Asante. Rwanda ilikuweko imerudiwa Rwanda iko na mtu. Iko. Bahrain. Okay. Ukama my brother bado. Urugamirire France. Thank you. Kule ndo itome Uganda. Nimagena mundu kumarugamirira. Uganda. Aya. Na kudugo gwitwo Jersey Island ndienda kuigwa no Jersey Island. Ni okay. Jersey. Jersey. Asante. Jersey. Asiadira. Do we have Canada? Canada was not here. We should England have is someone. UK. Maybe it was Canada. Canada. Magda Mathai in Canada. She represents us in Canada. Magda Mathai. Good. I think we have exhausted. Italy. Kuna mtu amesimamia Italia? Asante. I believe the rest who are seated, within the next 6 months, when we are revisiting this, tutakuwa na watu wamesimamia Barcelona. We have a member in Nigeria. Mmoja mtu asimamia Nigeria. Mmoja asimamia Nigeria. Good. Nigeria, thank you. We'll have people standing for Argentina soon. Yes. Kuna watu wetu huko. Na wengi ni wachezaji wa mipira wako nchi kama hizo. Kuja tu. Haya, Kenya. Nani alisimamia Kenya? Yule. Masharia. Masharia rugamirire wiki Kenya nene na hogerero ni makro marieri. Thank you Faikul. Nani atasimamia Mexico? Thank you, brother. Asante sana. Na generally Jumuiya ya Afrika Mashariki, the East African Community. Mtu mmoja asimamia Afrika Mashariki. Asante. Hiyo Jumuiya ya Mashariki. The very first thing I'll do to launch is ni kuhakikishia hii taa. The ikoragwo ihana ogwo. Ikoragwo na miena ina ira yumaga ruhuho. And the reason why I'll burn the 4 candles for you. For online, na nigoda guthomerwo Genesis chapter 1 verse number 28. As we do this. Genesis chapter 1 verse 28. Nake Jehova agikimarathima
akimera atiri ciarai muno muthege muiyurie thi na mumitorie. Oguo niguo ngwenda kuga ngegwatia micuma eno ngucokera ikirathimo kiria Ngai we mwene arathimanire nakio akiuga ciarai muno muihurie thi. Make them a standing properly. Bishop Muthee ona we ndungirugama uikaire uguo. Ciarai muno muthege muiyurie thi na mumitorie. Ndamokeri micuma eno nigetha ndimurathire ati ciarai muno muihurie thi na muthege na thi mumitorie. You conquer the economy, you conquer the challenges iria ciekuo in life. Kuria muri mabũrũri mothe maria marugamirirwo haha na maria mangĩ rĩngĩ matanarugamirirwo kana their representative is not in, daria ciarai muno muthege muiyurie thi na mumitorie na hatikaugie undu ungihoria tawa wanyu. I say hatikagie na undu ungihoria tawa wanyu. Ni undu woguo mwarugamirira mabũrũri maya na ni undu wa uria Ngai atũraga muoyo, I officially launch the online church in the name of the Father, yes, and the Son, yes, and the Holy Spirit. Amen. Na undu wa gwakia matawa maya daria mwenena ira yumaga ruhuho, yes, north and south, yes, east and west, yes. May God make you own the world. Hallelujah. Oria obire Hawa na muthuriwe Adam. Agicoka kimanengera thi. There is something I would love to say. Mehakera oiguaga ati guku gwitagwo Kenya, guku gwitagwo Uganda, guku gwitagwo Italy, hapa kunaitwa Sudan. Mehakeo yaikareirwo thi ni andu bũrũri wa Faraja nigetha magayanie Africa. Ngai ndombĩte thi ina mihaka. The Bible says in the book of John that the earth belongs to God and whatever there is therein. Atenayo ulimwengu ni ya Mungu na chochote kilichomo ndani. Nchi ni ya Mungu na chochote kilichomo ndani. Atethenea Ngai na kiria giothe kirikuo. Mihakeno moiguaga eno itagerio visa ti ya Ngai ni ya andu. I therefore give you power to break about all the boundaries. I want to hear better amen for the church. Yes, amen. I therefore give you power to break through all the boundaries. Amen. In the name of the Father, yes, and the Son, oh, yes, and the Holy Spirit. Amen. Go and win. I say go and win. Amen. I say go and conquer. Amen. I say like Jesus said, yes, enendeni duniani kote na mkahubiri injili na mkawafanya wengi kuwa mitumwa yangu mkiwabatiza kwa maji na roho. Roho wako imwa visa urothe ngahari inywe. Yes. Inywe mwe France, inywe mwe mabũrũri ma US. Yes. Na mutire maratathi mako inoka mucie. Na undu wa maguta ma Ngai. We break all the spirits that block your ways, that block your doors. Jesus name. Dahoya muwe maguta tungatiri and start anointing these nations. These are not people anymore, these are nations. Start blessing the nations. Anza kubariki hizi nchi. Amen. Amen. Naomba bibi yake Pastor Charles kuja hapa mbio. Na pole, hatuna haraka. Kuja hapa kwangu hapa. Amen. Ndio rogame haha list ile ya maretwa ndio enau. Ya pick from the list from the top. Nataka uchukue muda huo uombe nchi hiyo utakayopewa. The leading nation. Saudi Arabia. In a short, speak for Saudi Arabia. Thank you, Lord. Thank you because of you all. Newegare todo wa gutuhe Saudi Arabia. Twamehoera wega waku, twamehoera gwetekereka, andu acio me kundu kou Ngai. Leke wega waku onekane na irathimo iria ciaku Ngai itambagwo thutha ni kieha cionekane thiini wa miturire yao ona nginya thiini wa bururi witu ni twarugama Ngai ta Saudi Arabia na tuga ni arathime na ni mekwigwatira irathimo cia kundu kou na macirehe nginya miciini yao. In Jesus mighty name we pray. Mrs. Sir James uko hoere Germany na murugame hamwe na mundu gwitwo ucio ni agikinyete kaira tuge ucio ngi
I want us to go fast. Jehova Ngai nĩ twagwĩta nĩ tondũ wa bũrũri wa Germany ithe witũ. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe maumĩte gũkũ marĩ gĩikaro-inĩ kĩu ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ magwĩtĩkĩrwo na nĩ magũthiĩ na mbere nĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa kũu Ngai, na gũtirĩ ũru ona ũmwe werekeirio kũrĩo ũngĩmakinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mĩaka ĩrĩa ĩgũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmenyeneka we nĩwe Ngai wao, ona mekũu nĩ mariugaga we nĩwe Ngai, na nĩ mariumbũraga Mwathani Jesũ atĩ we nĩwe mũhonokia wao. Kĩmagitĩre kũrĩ maũru mothe Ngai, rathima bũrũri ũcio Ngai, reke metagwo arathime kũu nĩ ũndũ wao gũkinyithia kuo na gũkwenda na gũkwĩrutĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ wega mũthamaki mũnene nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ kwĩgwatĩra twĩgwatagĩra kũrĩa twakinyithia magũrũ maitũ tũkegwatĩra na magũrũ maitũ. Arĩa me bũrũri-inĩ wa UK twarũgama hamwe nao twauga atĩ nĩ mekwĩgwatĩra ũtonga, thayũ na ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra, na nĩgetha rĩrĩa magacoka gũkũ magakorwo mena thayũ waku na wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya ona twacokia ngatho. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa othe me thĩinĩ wa UAE, twamahoera waku na kĩrathimo gĩaku Mwathani, na tũrĩa wathirio kĩrathima Jusufu bũrũri wa ũgeni, ũguo nĩguo twamahoera, and we decree and declare matigũthĩnĩka bũrũri wa ũgeni na matigoka moko matheri, marathime no meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twoka mbere yaku tukiheana bũrũri wa USA moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, arĩa aitũ me mĩciĩ ĩyo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio Ngai witũ twahoya metĩkĩrĩke na favor yaku ĩkorwo hamwe nao Ngai witũ. Maũndũ marĩa mothe marĩkaga nĩ marĩgacĩraga, na hinya wa Roho Mũtheru nĩ ũrĩa matongoragia Jehova, nĩ ũrĩa marũagĩrĩra mbara ciao ciothe, nĩ ũrĩa mahotanagĩra Jehova Ngai, na rĩrĩa magoka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũkaigua testimony ya ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na gũcokia ngatho. Mwathani o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa aitũ marĩ bũrũri wa Turkey Mwathani. Twamaniana na kũrĩ wegetha ũmagitĩre na ũmeke maũndũ manene na ma ũtugi Mwathani, ũngĩtuĩka wa gũcemania na bata wa mũndũ oro wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio Mwathani, magitĩre no mamenyerere mũthamaki wa thayũ, kĩrĩa mũndũ erirĩirie mũthamaki wa thayũ ĩtĩkĩra kũmanengera Ngai witũ, na nĩgetha matikanae gũkorwo makĩruta wĩra wa tũhũ. Magitĩre no mamenyerere Mwathani, marĩithie no meke wega kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. Hatirĩ ũmwe wao mũthamaki wa thayũ ũgacoka bũrũri-inĩ ũyũ ithandũkũ kana mũrigo Mwathani, no othe nĩ magacoka mĩciĩ-inĩ ya ũrĩa maumire. Nawe nĩ ũgũtũũra ũgocetwo na wambararĩtio mũno tondũ we wiki wĩ Ngai wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo nĩ twahoya. O tũrĩa ũtũũraga muoyo mĩndĩ na mĩndĩ, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, nĩ twaririkana arĩa othe mũthamaki me itũũra rĩa Rwanda kĩgongona gĩtheru, na tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na Ngai wĩkaga mũthamaki na Ngai ũgitagĩra, gwata kũmagitĩra kũmonekanĩra Baba na kũmarũmbũiya Baba witũ, rĩrĩa gũkarahũka mbara ya ũru ũgatuĩka wa kũmagitĩra na itu rĩaku rĩa wega. Reke njata yaku ya ũtheri ĩtuĩka ya kũmaragĩra, reke wega waku Mwathani ũtuĩka wa gũtũũrana hamwe nao. We nĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, maririkanagia kĩgongona gĩtheru rĩrĩa mainamĩtie ngoro ciao ũgatuĩka wa kũmainamũra, rĩrĩa magwĩtia Baba witũ irio ũgatuĩka wa kũmahe, rĩrĩa Baba witũ magwĩtia mawĩra ũgatuĩka wa kũmahingũrĩra, nĩ tondũ we nĩwe mwandĩkani ũrĩa mũnene Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. O rĩngĩ Mwathani tũka mbere yaku twĩkwambararia na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa wahingũrire magĩthiĩ bũrũri wa South Africa. Ũromamenyerera, ũromeka maũndũ mega Ngai mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa kũmahingũrĩra njĩra. Twahoya nĩ ũndũ wa wĩra wa moko mao Ngai, ũrotuĩka wa kũmarathima, ũrotuĩka wa kũmararamĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ wa arĩa ona mekũu na matirĩ na mawĩra Ngai, ũromahingũrĩra njĩra Ngai, ona ũmeke maũndũ mega. Nĩ twakwambararia ona twagũtĩĩa, magitĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩkĩo twana twacokia ngatho. Bũrũri wa Egypt ndakwarĩria nũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ wothe umĩte bũrũri ũyũ. Tĩri waku nĩ ndakwarĩria ũtuĩke wa gũciarithia matunda kũrĩ arĩa maumĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Othe mathiĩte kũu mena mwĩhoko, matikanaume kũu matarĩ na mwĩhoko. Reke makauma kũu na ũtonga, tahĩka ũtonga wao, matuĩke a kwĩgwatĩra, tahĩka indo ciao,
kiria magirite matuike ya gukiona twagwatha tuike wa kumahe kiria kiri kiao no tuike wa kumahe thayo uria wagiriire na weka uguo ngumo no goci gucokerere Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nikio twona twacokia ngatho. Amen. Our Heavenly Father, we come for your presence. We thank you for the people who are in Denmark. We mwathani niwe wamaheire opportunity ya gukinya kuu mwathani mathiete kwetha wega mwathani Ngai Jehova o haria mari mwathani oro maririkana Jehova. May your favor locate them wherever they are, Jehovah. May you bless the work of their hands. May what they went to get there, may they get, Jehovah. Irathimo ciao cirio makura kure guothe mari mwathani githomo marathoma mateithie manyite mwathani courses mareka mwathani aria mareka biashara mwathani ona aria matare matathi matuike wa kumahe mwathani. May your favor be with them na ciana ciao okore guothe ciri mwathani. Ndahoya kirathimo Jehova, ndahoya afia njega mwathani, ndahoya gwitikirika ngina mari bururi wene mwathani. May you be with them Jehovah. May they feel your presence even in there Jehovah. May they find favor in wherever they go Jehovah. We give you all the glory and honor in Jesus name we pray and believe. Amen. Thengio mwathani ni undu wa bururi wa Australia mwathani twoiga moko-ini maku twaiga ari othe me bururi ucio moko-ini maku mwathani aria maumite guku guthie kumatha mwathani we niwe kiugo giaku kiugaga ati ni ukurathima wira wa moko maitu uro marathima Ngai na kiria giothe mathire kumatha urotuika Ngai wa kumahe. Kiugo giaku kirauga thiini wa Isaia 45:3 mwathani ni uheanaga ona utongoria uri thiri-ine mwathani uro mahe utongoria uri thiri-ine mwathani utuike wa guka moko-ini maku mao mwathani na ni thiini Ngai wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia amen. Ngai witũ nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya tũgĩkũhoya nĩ ũndũ wa andũ a Sweden mwathani acio ahingũrĩire mĩrango magĩthiĩ bũrũri ũcio mwathani ndahoya ũteithie magĩrĩrwo nĩ mahinda mwathani mũndũ wothe ũrabatara maratathi na ndarĩ mwathani ndahoya ũmũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ũrĩa maumire gũkũ Kenya matigacoka ũguo magacoka na irathimo ciaku mwathani marathime no meke wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twakia ngatho. Jehova Ngai we mwene kihumo kia wega na thayo na uthingu tuoka mbere yaku ni hamwe na kanitha waku tugigucokeria ngatho ni undu wa bururi wa Israel na ni tondu Ngai we niwe utumaga guturwo na we niwe utumaga gwikwo wega itikira Ngai kureithia andu acio aku ni tondu niwe umaigite kundu kuu thaici maundu mari maritu kana gukoretwo na complications kigongona kiama itikira roho waku mutheru umaikarie no matongorie na nigetha mahorererie maundu maria mothe mangi marituhira andu a nyumba citu aria me kundu kuu Ngai marore na umaikarie nakio kigongona giaku kiria kigitagira andu aku ndukariganirwo nio mwathani kiria mathiete gwetha reke megwatire na mundu wothe ungienda gukuona ekou reke hinya wa ritwa riaku urugame hamwe nake whether ni aramenya kana ndaramenya Jehova reke riri waku na gitio giaku Ngai gitungatagire ngoro ciao nakio kirathimo giaku kimurike mitwe yao nigetha matiage ritwa riaku na thiini wa ritwa riaku itheru Ngai twahoya twetikio na twacokia ngatho amen. Jehova tuoka mbere yaku hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku tuoka mbere yaku nĩ tondũ wa bũrũri wa Iraq mwathani arĩa othe aitũ me thĩinĩ wa bũrũri ũcio mwathani twametĩria gwĩtĩkĩrĩka kuma kũrĩ we mwathani tahoya kĩrĩa gĩothe mathire kũmatha mwathani ũrotuĩka wa kũmahingĩria tondũ wĩ mũtheru Ngai thengio mwathani nĩ tondũ mena iroto ciatũmire mathiĩ kũndũ kũu tuĩka wa gũkinyanĩria iroto ciao mwathani reke metĩkĩrĩke nĩ tĩri wa Iraq mwathani reke metĩkĩrĩke nĩ ũtonga wa kũu mwathani na tuĩka agũcoka na gũkũ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na tuge nĩ wega macokete marĩ agima na mena ũtonga na indo cimetĩkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Mwathani nĩ tũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku we ũtũraga mũno we wambararĩtio thĩ ona igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thengio nĩ tondũ wa bũrũri wa Tanzania twawĩiga moko-inĩ maku twaiga andũ arĩa maumĩte bũrũri ũyũ magathiĩ kũu nĩ tondũ wa gwetha either ũrĩo no nyuo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrotuĩka wa kũmarathima na tondũ ugaga Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremaya atĩ wĩna mũbango mĩega igũrũ ya mĩtũrĩre itũ. Mwathani twahoya njata ciao iria citũmĩte mathiĩ kũu cirocangarara na citikagirio nĩ kĩndũ kana mũndũ kana mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maronaga wega waku, Ngai we gocagwo, Ngai yao ĩronekaga me kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani reke wambararagio nĩ tondũ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũromonekanĩra arĩa arwaru Mwathani Jehova Ngai ũromahonia, arĩa matigĩte ciana ciao gũkũ Ngai ũrocigitĩra, arĩa matigĩte aciari Jehova Ngai Mwathani reke matuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Matikanacaime bũrũri ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa magacoka Mwathani ũgũtũũra ũmarathimĩte. In the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit we pray. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuoka mbere-inĩ yaku Ngai nĩ ũndũ arĩa me bũrũri wa Jase Highland mũthamaki mwega Jehova Ngai cũthĩrĩria mũthamaki mwega nĩ wamahotithirie gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio mũthamaki mwega Jehova Ngai na nĩgetha magethe ũrĩo no nyuo ithe wa kĩrĩkanĩro gĩtheru Mwathani wa muoyo. Twanaigua aingĩ maumagarĩte magoka me mathandũkũ Mwathani, twanaigua aingĩ marahũthĩrwo na njĩra itagĩrĩire Mwathani wa muoyo Jehova Ngai. Tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru mũthamaki mwega Jehova Ngai tukiririkana arĩa mathire bũrũri ũcio mũthamaki wa muoyo atĩ nĩ magoka na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Jehova mathire gwetha mũthamaki wa muoyo Jehova Ngai. Aingĩ nĩ matigĩte ciana ciao mũthamaki muoyo Ngai, aingĩ magatiga aciari ao mũthamaki na athuri ao na atumia ao mũthamaki mwega Jehova Ngai. Ithe witũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ Mwathani, kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩkĩo he Mwathani mwega Jehova Ngai. Twamahoera irathimo iria ciumanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai. Ithe witũ magitagĩre ũtukũ na mũthenya mũthamaki mwega Ngai. Twaria thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ Jehova, mangĩgatũcokera marĩ na thayũ Jehova Ngai, mangĩgaboraga mũthamaki mwega Jehova ona thĩinĩ wa kanitha waku wa online mũthamaki mwega Jehova, nĩ tũriuga nĩ wagĩrĩire na wĩ mwĩhokeku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuona twetĩkia, amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuga nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ ũmenyaga marĩa mothe tũkũhoyaga ona tũtakũhoete Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩngwenda kũririkana arĩa othe me kũrĩa bũrũri wa Faranja nĩguo France, ũmarathime kĩrĩa marĩthũkũmaga gĩkamanyita guoko nĩgetha matikanoke moko matheri Ngai. Marathimage hĩndĩ ĩrĩa maraumagara mawĩra-inĩ mao na magĩcoka hwaĩ-inĩ. Marathimĩre nginya ciana ciao iria rĩngĩ cigũkũ Kenya kana iria menacio na kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakũrathima na twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante mchana wa siku ya leo Mfalme. Nimesimama mahali hapa kwa sababu ya raia yeyote wa Kenya ambaye aliye katika nchi ya Uganda Mfalme. Ninatangaza ya kwamba Bwana wa mabwana, familia zao ambazo wameziacha mahali hapa Mfalme, hebu Bwana ukazilinde na ukawa pamoja na wao Mfalme. Walioenda kwa sababu ya shughuli mbalimbali Mfalme, shughuli za masomo Mfalme, hebu Bwana wa mabwana uweze ukawatimizie na ukafanye ndoto zao zikawa kweli Mfalme. Ni asante Bwana kwa sababu pia ya afya yao Mfalme wa ufalme. Hebu Bwana uweze ukawazingira na damu yako Mfalme wa ufalme. Hakuna mwingine aliye kama wewe Mfalme. Ni asante Bwana kwa sababu ya jinsi ulivyo. Tunakuita Mfalme wa ufalme hata kwa sababu ya familia Mfalme wa ufalme. Kazi ambazo wanazifanya Mfalme, hebu Bwana wa mabwana ukawa pamoja na wao. Ambao hawajapata kazi Mfalme, hebu Bwana wa mabwana ukafungulie milango Bwana na wakaweze kupata kazi na riziki yao ya kila siku. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Ngai mwega na mũtugi kĩgongona gĩtheru ndarũgama nũgamĩrĩire bũrũri wa Bahrain. And I pray, Jehovah, King of glory, that may your grace, may your favor be upon them. Mũthamaki mwega rĩrĩa magũkorwo bũrũri ũcio ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe wamaheire rũtha rwa gũthiĩ kũu, nĩ tondũ korwo hatiarĩ rũtha rwaku Jehova matingĩakinyire bũrũri-inĩ ũcio. Na nĩkĩo ndarũgama ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ twĩrĩte tũkũhoe na twakũhoya Ngai nĩ ũrĩiguaga. Tũigue nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mũthamaki mwega, arĩa matarĩ na thayũ ũmahe thayũ, arĩa maretia favor Ngai
Ngai emakinyire aria Jehova marahoyo magarurire maundu o magarurire theinie wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanaigua aingĩ mathiĩte mabũrũri-inĩ mau magacoka makuĩte Ngai, angĩ makagia mĩrimũ Jehova, no aya twaria kĩrathimo igũrũ rĩao mũthamaki mũtũra muoyo atĩ kĩrĩa maumagarire gũthũkũma nĩ makaegwatĩra na nĩ magacoka nakĩo, o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli mũthamaki mwega ciegwatĩire ũtũnga wa thũ ciao. Aya twahoya nĩ mekwagwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai mwega na we Ngai ũtũiguaga, nĩ thengio nĩ gũtũigua na gũtũcokeria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Baba nĩ thengio, we nĩwe baba wa arĩa othe mathiĩte Norway. Amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ ugaga kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ mathagu. Rĩu twagĩtũma kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kuma kĩongona-inĩ gĩkĩ atĩ bũrũri ũcio Mũkenya wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio Jehova atĩ nĩ ekũgitĩrwo nĩwe, nĩ ekũmenyererwo nĩwe, o ta ũrĩa maandĩko maku maugĩte atĩ we nĩ ũrathimaga kumagara ona gũcoka kwa mũndũ. Rĩu nĩ maumagarire Mwathani wakwa nĩgetha mathiĩ magathũkũme kana magathome. Twakimandigicĩria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩrĩa ĩtaumagwo nĩ hinya ona hinya ona ũmwe Mwathani wakwa. Mamenyerere me kũu, reke kĩrĩa magĩrĩte Mwathani wakwa matuĩke ma kuona, nĩ tondũ wa Ngai wakwa nĩ ũkũgocwo rĩrĩa megũtuĩka a kuona kĩrĩa magĩrĩte Mwathani wakwa kũndũ kũu. Ũkĩrĩ Ngai mwega na ũkĩrĩ Ngai mwĩhokeku, kĩmamenyerere ũmenye nginya bamĩrĩ yao iria matigĩte na gũkũ thutha Mwathani wakwa, atĩ othe nĩ maiguaga ndũmĩrĩri ya gũkena ona gũcanjamũka ona gũkenererũka Mwathani wakwa nĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra ciana icio ciaku ciĩ bũrũri wa Norway, na nĩ thĩinĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo nĩkĩo twahoya, amen. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ Kenya, twaũneana moko-inĩ maku mĩaraho ĩno ya mũthenya. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ bũrũri wĩna thayũ, twacokia ngatho Baba nĩ tondũ nĩ kũgĩte thayũ Mwathani na wĩiguano. Twaririkana president witũ na andũ arĩa othe me rungu rwake Jehova, twahoya ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we mahinda maya bũrũri witũ wĩna kĩagago nĩ tondũ wa economy itũ Mwathani. Twamũhe ũgĩ ũrĩa twamũhoera ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova, kĩrĩa gĩothe arĩciragia Mwathani ũgakorwo we mwĩ hamwe nake Ngai wa matu-inĩ, na bũrũri witũ nĩ ũgũtuĩka wa kũgacĩra na kũrũgama. Nĩ thengio nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũhete thayũ hĩndĩ ya mabũrũri marĩa mangĩ mararũa mbara Jehova, nĩ ũheaga bũrũri witũ space ya kũrescue angĩ Jehova. Twahoya wega waku ũikare na ũgĩtũiganaga Mwathani, twahoya favor yaku ĩikare hamwe na ithuĩ, twahoya Kristiano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova maikarage mahinda mothe magũcũthĩrĩria na makwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Mwathani witũ. O rĩngĩ ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo tuoka mbere yaku nĩ tondũ wa bũrũri wa Canada, ndaũneana moko-inĩ maku matheru Jehova, arĩa aitũ me kũu na arĩa enyenjia kũu Jehova, twamaneana mbere yaku Ngai, ũrotuĩka wa kũmarĩithia na kũmamenyera na kũmagitĩra Mwathani. Twahoya Ngai ithe witũ baba yaku ĩroge igũrũ rĩao Jehova, na guo roho waku mũtheru Jehova ndũkanehere igũrũ rĩao, tũro magitĩrĩte Mũrungu ihũirwo nĩ tha, tũro mamenyereire baba na ũtuĩke wa kũmagitĩra. Ngai ithe witũ mangĩgagwĩta mahatĩrĩrĩkĩire Jehova ũgatuĩka wa kũmaigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya Ngai ithe witũ ũmonekanĩre na ũmaririkane Jehova, magitĩre na rũirigo rwaku Jehova, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani, kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Tũgĩtiriha Ngai mwene hinya wothe, we ũtanogaga nĩ gwĩtwo, na we gũtarĩ ihoya iraya rĩgĩtia kĩrathimo harĩ ciana rĩrĩa ithe wao arĩ muoyo. Twagũtĩa nĩ tondũ wa jumuiya ya East African Community, twagũtĩa nĩ tondũ wa mũndũ ũcio waria aririkanwo Kuwait, twakũgweta nĩ tondũ wa mũndũ ũcio wagweta wĩ Dubai aririkanwo, ona arĩa matanagwetwo mabũrũri mothe ma Africa, ona arĩa matanagwetwo thĩ yothe handũ ya rũma. Tũiga atĩrĩrĩ Ngai atĩ o ũrĩa Jusufu aheirwo nĩ akarathimwo, no arathimĩirwo Misiri ndarathimĩirwo kwao, nĩ kũrĩ mombĩtwo makarathimĩrwo kũraya. No hangĩkorwo he mũndũ wathire na nĩ arakaragĩrwo nĩ ithuĩ twĩ gũkũ, o toguo Jusufu arakarirwo nĩ ariũ a nyina, akoneka gatatũmaga indo na ageragĩra ruo, ndakũhoya o we no agacoka ta Jusufu ena kĩrathimo na to kĩa ariũ na arĩ a nyina ona gĩa ithe na nyina. Ndakũhoya matikanage hinya wa gũcoka
andũ ao makuĩte matũrie mekuraya na kĩrathimo kĩu kĩagwetwo kĩmaikaragia na kĩmamenyerere na mangiuma bũrũri mathiĩ ũngĩ magathiĩ nakĩo tondũ wĩ mwĩhokeku thanju ciao citũrie kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ ũndũ wa ithe witũ ona mũriũ ona muoyo mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Mbura ĩrĩa yumaga irĩma-inĩ ĩkarigicĩria thĩ, maĩ marĩa maitĩkaga kuma moko-inĩ maku Ngai magatũma thĩ ĩmere nyeki. Yes. Maraurĩra mabũrũri maya marũgamĩrĩirwo haha. Hallelujah. Maraurĩra mabũrũri marĩa magwetwo haha. Yes. Maraurĩra mabũrũri maya marũgamĩrĩirwo nĩ andũ aya. Nĩguo Ngai. Andũ aya nĩ mabũrũri me mbere yaku Ngai. Yes. Mone o ta ũrĩa macorete mabu-inĩ yaku. Yes. Na tondũ mĩhaka ĩno yekĩrirwo nĩ andũ tiwe. No ndũrĩrĩ nĩwe wathondekirwo no kiuge hurunjũkĩre thĩ yothe. Kĩrathime andũ aya aku maumagarĩte. Yes. Marũgamĩrĩirwo nĩ aya marũngi haha as a point of contact. Matũme mone wega. Yes, Lord. Ona arĩa marĩ matũra marigaine kana matigaine bũrũri ũyũ ndũkanareke ona ũmwe wao waumagarire kainũka arĩ ithandũkũ no ũkareka inũka arĩ mũhotani. As the Bible says they will get back home as a great warrior with a great toil. Hallelujah. Magacoka ta njamba nene ena itaha inene. I speak having and capturing a great toil. Hallelujah. Nimewanyunyuzia hii maji ya baraka nigetha arĩa mararĩ na moko ma kũũmĩrwo manjie kũgĩa na breakthrough. Arĩa mararĩ na thura ya kũmeneka manjie obtain favor. O bũrũri ũrĩa mũndũ arĩ arendwo nĩ itonga na endwo nĩ athamaki marwetĩkĩrĩka home office. Ona kũrĩa green card iprintagĩrwo. Amen. Kũrĩa maratathi ma gwĩtĩkĩria mũndũ aikare bũrũri macabagĩrwo. Nĩguo ithe witũ. Ndaria favor. Hallelujah. No application iria ciothe ciĩkĩtwo that I would love to stay in this country. Yes. Tondũ thĩ ĩno nĩ yaku na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Niĩ ndaria kĩrathimo gĩaku. Namo maguta marĩa ma-administrwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Maroruta wĩra wa kũ-break all the protocols. All the obstacles. And all the barriers. May they capture. May they conquer. May they go and win. Ona aya marũgamĩrĩra mabũrũri na mũndũ nĩ endaga gũthiĩ bũrũri ũmwe thĩinĩ wamo tũma aumagare akone na ndakanacoke mũrwaru. Nĩ ndakanja thabarĩ iria ciumagaragwo nĩ ũndũ wa ndwari gũtirĩ kumagara haha nĩgetha athiĩ agathondekwo. But nĩ mekumagara nĩgetha magethe na magatahe na mataha macoke. Nĩ megũthiĩ nginya kwarabu kũrĩa ũtagocagwo, nĩ megũthiĩ nginya Jamaica kũrĩa ũtoĩyo, megũthiĩ nginya mabũrũri marĩa rĩtwa rĩaku rĩtoĩkaine, no nĩ megũtaha indo cia ũthamaki wa nduma na marere ciana ciao na make bũrũri wao. Ũromatua itugĩ cia kwao arĩa othe maumagarire. Nĩ njũĩ amwe nĩ watongu mũno kwao. Hingia imagination ĩyo, hingia iroto icio o harĩa mũndũ arĩ. Angĩ metagĩrĩra thimũ merwo wega makahũrĩrwo thimũ ya ruo. Mami nĩ mũrwaru, mwana nĩ mũrwaru. Ngai witũ marũgamĩrie thimũ cia kĩeha, marũgamĩrie message cia ruo ona cia kũmahahũra nigetha magĩe na time ya gũcokanĩrĩria indo cia gũtaha. I stop all this sadness. Kũrĩ maraingĩrire ndege moke mathiko ndamahoerwo marũgamĩrie thabarĩ icio atĩ matikũingĩra ndege moke mathiko basi nĩ maraingĩra gũkũ kaholiday or for Christmas or graduations or weddings. Yes, Lord. Kũrĩ matiganire na aciari ao na matiũĩ makona na rĩngĩ. Kũrĩ matiganire mũthuri na mũtumia na matiũĩ makona na rĩngĩ tondũ maratathi nĩ magire marĩa matũmaga mũndũ ahũndũke. We present our case before you. We plead this case before you. Our Father, our Father, our Father, our Father. This case is urgent. This matter is urgent. This matter is urgent. Tuhubete nguo ici hamwe na ndungata na tukagĩa ngwatanĩro hamwe na athĩnjĩri Ngai aya yaku nĩgetha tuge atĩrĩrĩ Mwathani, we are calling in unison. Atĩrĩrĩ Baba, cokanĩrĩria andũ aya. Wabici ciothe ĩregaga na marũa, ĩregaga na visa, ĩregaga na papers cia gũtũma mũthuri athiĩ kwĩmũka, cia gũtũma mũtumia ũyũ athiĩ kwĩ mũrũme, cia kũgiria mwana ũyũ ainũke. We open all those doors in the name of Father,
Theno ni aku. Niguo. Twamehingura. Twamehingura Ngai. Kuria hingiro ni meciria ma mundu. No thamaki wa shaitani ona hoi ngoma na wapinga Kristo. Negetha mahinyiriria andu aku. We open all those doors. We open We doors. declare them open. Yes. In the name of Jesus. Hallelujah. I was almost there. Oh my Jesus. Tikutigitio hanini heo. No dina heo. Roho cio ni twarugamia wira. Twauga they will always be there. Not almost there, but they will be there. They will be there. Mariumagaraga na magicoka. Biblia neguo yugaga. Ate we niwe kiugo kia ng'ondu. Na ng'ondu cia kure. Cikaraga cikiumaga. Na ikona gia kuria. Ndandikire mabũrũri maya. Maya marokie mbere yaku. Gũtirĩ mũndũ umĩte Kenya. Oh, gwekererwo mĩhingo. We break all these boundaries. We break all these barriers. By the power you bestowed unto us. Yes. In the name of Jesus. Oh Jesus. The name above all the names. Oh hallelujah. Passport iria tumagaraga nacio. Cikoragwo ciandĩkĩtwo in the name of the president. Oh God. Na makegatha na makehĩta na marĩtwa mao. In the name of the president. Oh yes. No rĩu twauga in the name of Jesus. Before we get to the name of the president. Yes. Amabũrũri maya arĩa maikaraga thĩ custom na kũhĩtũkia maũndũ immigration ina atia marogĩa na gũgwĩtigĩra maroetigĩra anabii aku maroetigĩra ini aku maroetigĩra artist marohe gĩtĩo businessmen maroehera mĩhaka-inĩ o ta ũrĩa Paulo sorry Petro arũgamire mbere ya Mwathani Mwathani akĩmwĩra shaitani coka thutha wakwa. Get behind me Satan. Get behind thee. Me, thee, Satan. From any custom. From now forward. Orogamaga before. Yes. Mwana na nyina matikonane. Imagai mwana ndagoke mathiko maithe. Mutumia ndagoke mathiko ma muthuriwe. Twauga roho cio rocokana thutha. Get behind us. Orwaga wira. Yes. Tokera unchikani thoi online. Twarathima andu aya itu. Oh my God. Andu aya marothia kuria mekwenda. Aria me bururi uyu macere uyu ungi. Marothia holiday kuria mekwenda. Oh yes. Twakanja visa cia merimo. Yes. May they not travel for treatment. Yes. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. We bless them. We bless them, Redeemer. As we launch the church. Yes, Father. We release their blessings. Hallelujah. Thank you, Father. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. May you be blessed. God bless you. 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 Nataka mpisimame tu wapi hizo kadi. Iliona kama tu mlikuwa na mbili. Okay. You have all of them. Mtu mmoja hapa washike hawa. Nizibariki hizi. Naomba ile sprinkler. Patia mmeba moja tu ashike kwa mikono yake. Hata ziko bunches mwingine anaweza shika. Asante. Kwa niaba ya wengine. I pray for these membership cards. I bless them in the Father. Yes. The name of the Son and the Holy Spirit. Yes, Lord. Kadisho mageshia mukira ene. Negwitekia Ngai ati ni ukumahingurira njira nigetha moka wa vici. Yes. Mundu were kadi yake mwene. Aria matararaveraga twauga majie go travel. Yes. Kadishi rotuika members. Yes. Kinya cia matuini. Yes. Membership cia dominion. Yes. Na membership cia kingdom. Yes. Ya Christianity. Yes, Lord. Christians are not slaves. Yes. Christians are not religious. Yes. They are kings. Yes. They are in the kingdom. Yes. They are prince and princess. Yes. In the dominion. Oh God. I speak dominion. Dominion, Lord. Through this membership. Yes. May they take over. Yes. The dominion. Yes. In Jesus' name. Amen. And now, yes. Today being the 13th, am I right? 12. Hakuna mtu anajua siku ya leo? 12. Today being the 12th day of the month of November, year 2023. Saa ngapi? Saa 8 na dakika 15. Saa 8 na dakika 15. Saa 8 imefika? Naam. Saa 8 na dakika 15. I officially declare Rukuya Priesthood Fellowship Church Online officially launched. Yes. Go and prosper. Yes. Go and prosper. Yes. Genesis chapter 1 verse number 28. Yes. Wacha iwe yako that go, multiply, prosper and conquer the world. I speak to you. Go, multiply, prosper,
take dominion, and conquer the world. Yes. I say again, go, multiply, prosper, take dominion, and conquer the world. Yes. Na waambieni hizi nchi nyinyi, enyi ulimwengu, enyi watu wetu mnao safiri, go, multiply, prosper, take dominion, and conquer. I say 5 things. Go, multiply, prosper, take dominion, and conquer the world. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Naomba mafuta kwa bakuri hapa. Naomba kuwapa mkono mnapoketi, mkono wangu tu. Haya, mnapoketi, tap mafuta hayo mambo matano. Receive the anointing for the 5 things. Ithenya ria mafururi macio, inywe mwe mafururi, ando online ne murana muri arugamirire, ogwo neguo ne inywe hari orerorera tamburukia moko ne kwenda uria wena TV ya Zoom fio, kuri mahutagia TV, ona tene tukihoerwo ni Bishop Mimoiro, mundu anyitagaga TV ka greet woro, neguo ndirerirwo ni karangu, ukamukira kira kirahoerwo. Amukira from your screen, ona kone thimo-ini, receive your anointing of bururi uri ni murugamirire haha. Murugamirire haha ofururi uri oya maguta mago multiply, prosperation, and taking dominion, and conquering. Go ye, multiply, conquer, take dominion, and conquer the world. Go, multiply, prosper, take dominion, and conquer the world. In Jesus' name, I say amen. Amen. Yeah. Thank you. Mundu wothe ukire na document yake ya guthie, travel document, passport, kana ni apply te wina maratathi macio magweterera, run here. Passport kana maratathi magweterera. You have applied. Tini urenda ko apply. You have already applied, or you have your passport. Run here on the altar. That is the 3rd ordinance. The 3rd ordinance. Reverend Njui wina yaku. We guikara nayo kigongona-ini. Ara mena cio kigongona-ini maikare ona cio. Igongona riu tukurutirwo ni Bishop Maina. Niwe ugutongoria. Run here. Hold your papers. Songa hapa mbele. Kuri wina maratathi magweterera niguo. Okay? Let me see. I want to confirm you have a document on the altar. Nego hoya sa Eliud. A minute. Admin, come over here. Mugiukaga na gwisi ane muraririkana woko goka na bego yaku whether it's on the phone or gwikira pay bill ni wega kurumiriria igongona riaku na sacrifice yaku. Sa Eliud. Thank you. Aduaria me online, akanitha wa online. Kindly, thie na mbere na kuregister. Thini wa wall page ya Bishop Dr. JJ kura Facebook ni mugukora link ya ku join WhatsApp o register gukorwo wi member na details ingi ciothe ni ukuheo wa join WhatsApp group. So follow the link oro riu join kanitha witu wa online kugerera WhatsApp. Sa Eliud has something to say. Muira mudikavu ahoete. Thank you very much, Reverend. Thank you very much, bishops. Much honored and much harboured. The reason why I took this document, I wanted to travel to India for medical purposes because of my wife, the late my wife. But now, I want that cancelled. Did you hear that? Oete passport akienda guthie India gutwara mutumia wake ora wahurukire. So ni arende twike cancelled ndigakorwo ni ya wira wa guthie ki. Bishop, you're listening. Ona inyo muroete passport ni tondu wa guthie thibitari. Undu wa kuoya passport niguo utware thina bururi ungi utwike cancelled here. Ate inyo mukuoya passport na icio mwina icio itikamutwara mugathondekwo ikumutwara mugathereme. Is that the prayer?
Amen. Bishop Maina, karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Before ngũhoeire nĩ ngũkwĩra ciugo ici. Ndaitĩrĩirio maguta mweri 16 mweri wa 9. Harĩ ũndũ mwendereire acirika arĩa marũgamaga nani. Na nĩkĩo ngwĩrigagĩrĩria mũno kwaria, tondũ ndikwendaga kwaria mũno, nĩ ngwĩrigagĩrĩria mũno. Bwana asifiwe. Na ndamerire maguta ngĩmwĩra atĩrĩ, mũthikabu ũrĩa ngũkũrehera maguta marĩa ngaitĩrĩrio nĩ magakũhotithia ume bũrũri ũyũ ũthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ ahingĩtie. Ndĩna andũ matarahetwo maratathi mararĩ Amerika, no mũthĩ ũyũ tũraria nawe nĩ marĩ na right ya gũikara bũrũri ũcio. Hallelujah. Kũrĩ andũ angĩ marĩ German matũraga bũrũri ũcio matirarĩ na maratathi, no nĩ marũgamire na igongona, na ngĩmera maguta marĩa tũkareherwo nĩ magakũhotithia gwĩka maũndũ macio. No mũthĩ ũyũ tũraria nawe marĩ na maratathi, nĩ document metereire maheo passport teno, nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩtio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ndoka gũkwĩra o ciugo ici hũthũ. Ciugo irĩkũ? O ici hũthũ. Noguo tũraria nawe, thaa ici tũraria nawe, kũrĩ andũ magatravel next week. Ũguo tũraria nawe. No ngĩenda thimũ nĩ gũkũnengerwo mahũrĩre, ndĩ na andũ 10. No nĩ atĩrĩrĩ, ndamerire atĩrĩrĩ, maguta maya ndamũrehera nĩ macerangĩte, nĩ maumagara, nĩ mathiangĩte, na niĩ ndiretĩkia atĩrĩrĩ to maguta oro ũguo. Na nĩkĩo ngwenda ngĩkũhoera rĩ, ndikwenda woe kaũndũ kau na itherũ oro ũguo. Nĩ ndienda kũgĩa na mbica thĩinĩ waku. Tondũ niĩ nderagĩra andũ ndiamuonete, tũtiaikarĩte thĩ nawe mũthĩnjĩri, ona tũtiahuta, no nĩ atĩrĩrĩ ndo ũndũ ũmwe ndameraga, maguta marĩa ngamũrehera harĩ wĩra makaruta, na nĩ marutĩte. Hallelujah. Ndĩtĩkĩria hoe rĩu. Amen. Na ngĩkũhoera ũmenye Ngai nĩekĩte atĩa? Ngĩkũhoera ũmenye Ngai nĩekĩte atĩa? Nĩekĩte. Ndirakũrehera kĩndũ kĩerũ, ndirakũrehera kĩrĩa ũtũire nakĩo, no wathi kĩrongererwo nĩgetha gĩthiĩ na mbere, tondũ Ngai witũ arĩ muoyo. Na rĩu Ngai wĩ mũthuri mũkũrũ mũno, wambire igũrũ na thĩ na ũndũ wa kiugo kĩmwe. No ũmane atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, harĩ merirĩria ma ngoro manahandwo ngoro-inĩ ciao thikũ nyingĩ, manakorwo na kĩoneki matukũ maingĩ. Na rĩu Jehova marĩ mbere ya kĩgongona, o kĩrĩa ũrekereirie mũthĩnjĩri waku, tũgatungata tũnyihĩte rungu rwake. Na nĩ ndona kamweke baba ngũthaithe, awa njĩtĩka rĩrĩa ndagũkaĩra, ndegera matũ rĩrĩa ngũgũthaitha, tĩkĩra ũnjigue Ngai, ciugo ciakwa no nini o iria ngũgũthaitha nacio, no ũcitegere matũ, tondũ ũrĩ mũmbi na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Andũ aya nĩ ndamerĩra wĩra waku, nĩ mababa rĩu nĩ ũhingĩtie ciugo ndaririe ona itamuonete, na mbegũ ĩyo rĩu Jehova nĩrĩkĩtie gũciara, nĩrĩkĩtie kũgĩa na umithio, tondũ wĩ Ngai, the God of multiplication. Manyitĩte passport ciao na moko mao, marĩ na kĩrĩro na marĩ na ihoya atĩ bũrũri ũrĩa ndanatanya nĩ ngũthiĩ, ndaciarĩirie ciugo icio ndĩ bũrũri-inĩ witũ. Mwathani itarĩ mũitĩrĩrie maguta, na Jehova thutha wa gũitĩrĩrio maguta nĩ kũgĩte na maũira merũ marĩa Ngai ndĩna ũira waku. Ũrĩ Amerika nĩonete maratathi, ũrĩ Germany nĩonete maratathi, na aya nĩ marenda gũthiĩ mabũrũri marĩa mothe twagweta haha,
nona mageto tanagweta nitwatha mirango hinguke tondu kanua gaku Ngai gakuete hinya ona uhoti na rume na passport moko mao ndahoya obicire makaingira agakora mundu na ndakana kora mundu agakora hinya wa Ngai utiroretie rige no getekerio tore bururi ucio tondu ni andu mekerire mihaka ni andu magayanirie na magikira itoka no ni twoka we waugire kugia thi na gukigia ange marugamaga makarigiririo ange ni itumi cia andu ao ange ni wairu wa itora ange ni andu aria manacemania nao no aya kumanagia nao mothi Jehova Ngai ni twakaca mathamaki macio manarigiriria makinya haria mendaga guthie riu ni twa declare otori uhingitie ona aya hingia riu ni tondu maguta ti mere maguta no maria mamwe Ngai wekire uguo nigetha ugocwo cũthĩrĩria na ndungata yaku yarũgama mwathani auga atĩrĩrĩ atĩ oete passport ĩyo athiĩ agatware mũtumia nĩ ũndũ wa ndwari ndendaga gũthiĩ gũtũũra bũrũri ũcio ndendaga gũthiĩ gũthũkũma bũrũri ũcio nĩ kĩgongona kĩa ndwari kĩendaga kũmũtwarithĩrĩria ũru-inĩ ũcio na rĩu Ngai nĩ twoka gũkanja atĩ passport ĩno ti ya kumagaria rũwaru ti ya kũgera ciba nĩ ya gũthiĩ kũrathimwo ũguo nĩguo twandikĩrĩra na twauga atĩrĩrĩ roho ũcio-rĩ wa gũthiaga India gũtwaraga Ngai wa Isiraeli wone twakanja mwathani na angĩkorwo nginya mwana wake ciana ciake itikanagerera ruo-inĩ rũu kumanagia na ũmũthĩ tondu baba ũrĩ muoyo nĩ twakinga mĩrango ĩyo nĩ twamĩhinga rĩu nĩ twamĩhinga rĩu nĩ twamĩhinga rĩu Ngai we mũthingu Ngai we mũtheru Ngai we mũthingu baba we mũtheru andũ maugaga ndwaragia no baba nĩ waragia andũ maugaga ndwonaga no baba nĩ wonaga andũ maugaga ndũiguaga no nĩ woiguaga tondu ũmũthĩ nĩ ũkũigua mathaithana maitũ atĩ ndungata ĩyo ndĩgathiĩ bũrũri wa India nĩ ũndũ wa ndwari arĩthiaga biacara arĩthiaga wonjoria arĩthiaga kũhunjia arĩthiaga kũmatha kumanagia ndagĩka ĩno Ngai nĩ ndĩrahoya baba andũ aya marũgamĩte mbere yaku ndũkanareka njonoke mbere ya maguta ma mũthĩnjĩri waku ndũkanareka njonoke mbere ya andũ aya manjendoreire ndũkanareke njonoke kana mahoya ma ndagũthaitha namo matuĩke nĩ makorĩra thĩ matuĩke nĩ makarangĩrĩrio tuĩka mũira wa ũhoro ũyũ tondu mũndũ no anoge na age gũtuĩka mũira mũndũ no aremwo nĩ kwĩhanda ona anogere thabarĩ-inĩ mũndũ no age mbeca na mũndũ no age maũndũ marĩa makinyanagĩria mũndũ no nĩ ndahoera andũ aya ona angĩ maikarĩte thĩ mataremenya kana nĩ magathiĩ kumanagia ndagĩka ĩno onao megwatĩre onako matuĩkaga nĩ magathiĩ nĩ twatha mĩrango mahingũkĩre nĩ twatha irathimo cia Ngai ituĩke cia kũmahingũkĩra ndaria wega wa Ngai na Ngai akũhe bungũro cia nyũmba yake na kĩrĩa akahingũra gũtikanagie ũrĩa ũkahinga ũrothiĩ mabũrũri macio Ngai nĩ ekĩrĩte wũira atĩ ũndũ ũyũ nĩ wake mwene na nĩ ekũhingia na wĩkare na wĩtĩkio ũcio atĩ baba nĩ ekũhingia. In Jesus mighty name we pray, amen. Appreciate the Lord. Wekelea mbegu yako kwa madhabahu. Rudi kwenye kiti chako na ushindi. Aya, rugama hiyo hau. Rugama hiyo hau. Rugama hau. Wekelea mbegu yako kigongona-inĩ. Wekelea mbegu yako. Simama hapo askofu amalizie ibada hiyo. Wekelea mbegu yako kwa madhabahu. Igirira mbegu yako kigongona-inĩ. Remain there. Papa askofu amalizie ibada hiyo. We didn't sprinkle you with water because of your documents. We want to take care of your documents. Lakini unaweza shika hiyo document kwa mkono mmoja na mwingine ukapata mafuta. The anointing breaks the yokes. Tuliteua hii siku kwako. Kwa hivyo apokea mafuta. Togo toga. Nogo duka taya gai bishop ahoya.
document icio cianyu ti cia kumagaria kieha kana mirimu. Go and win. Go and win. Go and win. Ngai aheire hoti uyu nigetha ndariri kuri inyu ninyu mukamukira. Inyuothe ni moya ma traveler. Si mnajua hivyo? I'm a frequent flyer. Mimi ni mtu wa kuwa angani muda kwa muda. I'm a frequent flyer. I release it to you. Na ndire korwa ate kurekereria nyitete ni kuachilia. Keep on flying. Amen. I pray that most of the time you will be on air. Amen. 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 Take the anointing. Keukegiragia. Vunja kwa mafuta haya unapoketi. Go and win. Amen. Go and be a frequent flyer. Amen. Go and be a citizen Amen. of the country that you wish. Amen. And pray to go. Amen. Leo hii ni siku yenyu tu. Amen. It's a happy day for you. Amen. Kuchukua mafuta ukienda. Amen. It's your day. Twamurire ni undu woguo mothe tutikuhukaga undu ungi. It's your day. Na ciana cianyu na thabari cianyu ona we kwa Njothi nginya na twana nginya nyamu ya muheo nginya green card kindu itakwenda muheo no red card in this life. Amen. Msipewe red card in life. Green card muwe nayo in whatever you do. Amen. Na komere hea mundu red card ika frustrate mundu gathi kwa depression. Hiyo shetani akisikupate wewe. Amen. Usifike hapo na usiguse document na hiyo mafuta. Weka document, jipake mafuta. Ukishamjimalizia hiyo kujianoint, chukua document. Hizo zote ni za wewe na watoto. May God open the doors for you and your family. I'm here. I'm from Ohio. Thank you. Dramoga idelia rohosio ni mwe ni mudhabare na ni mwe gaini yareka kutuma even my son to go. Kwa hiyo unabarikiwa na watu wako na hiyo. Iko ndani yetu. Tunawapea kile tunacho. Tumewapea hiyo, nendeni. Go ye and nendeni duniani kote muhubiri injili na mspeak the gospel and the goodness of God. Take the love out of this nation. Amen. Thie mutware wendo na kuja muonanie Kenya tuko wapendo, ni watu wa mapendo. Amen. Na heshima. Na arĩa marenda kwa pray muheo. Ona ciero nĩ 400 ona maruta 2,000 na mokinyie 50. No tukuhikania. Amen. Na no tugutravel. Amen. Na no tukwe ifadi. Amen. Tutapo hiyo. Unaenda hivi no uguthie na hii kazi. Uthi okay. It's okay. Just go and win. Go and win. Thank you. Neweka guka igogona ine na igogona. Don't come kwa mukira tu without a sacrifice. Thank you. Thank you. Thank you. Ona we no kwenda guthie. Thie na uke. Ndabasi we thie pio kwaja. We ti guthie tena uke. We ni kusonga ni kwenda ukiendanga. Asante. Ndabasi ni kusonga kabisa kabisa. Na kuvuta wengine na ukifika uvuta wengine. Amen. Daria kirathimo kiu nginya gwi ciana cianyu. Aria mutarenda guthie no mwende ciana cianyu ithie ndamuhingurira kirathimo kiu tondu Ngai ni anduite baba wanyu. Si baba ya mutindie huombea baraka. As a father, I speak your blessings to you, our family, to your children, to your sons and daughters. Hari otakinyire we ciana ciaku irokinya. Hari otangikinya we njiarwa ciaku irokinya. Gitio kiria utari waheo ciana ciaku iroheo. The doors that never opened for you, amen, may they open for your children. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Okay. I received this offering from the online members. May God bless you. May God increase the work, the toil of your hands, the labor of your legs and hands, the dreams, the struggle of your visions, the nightmares in your dreams, the worries from the threat. May God stand in between, make you be established, and make your prayers be answered. By this sacrifice, may it be honored and respected by the angels, and may the best and the sweetest incense reach to the throne of the Lord, so that he may bless you and increase you for now and forever. In the name of the Father and the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Pigia watu wa online makofi mazuri for their sacrifice. Alafu ujiriri osho muriganitie usichoke. Leo ni siku igogona rari guka aria kana rekorutwo ni His Grace Bishop Samuel Muthe na ni mundu wothe wina certificate uka
Mundu wothe wina diploma rehe haha. Mundu wothe wina degree o ya muthemba wothe, because degree has so many levels. Tiguo Reverend Muriithi, degree ni cia the masters, postgraduate na okai haha. Mundu wothe ukiri na certificate ciake, come over here. Mundu wetereire kana wabeikare. We will be guided by Bishop. Mundu wetereire. Let's have whoever came with documents. Whoever came with documents. Okay, mundu ukire na document ciake. Whether certificate, diploma or degree. Na unanimously degree, tumeenda certificate, diploma, degrees. Yes. Watu wa certificate hatua moja mbele. Yako ni certificate, hatua moja mbele. Yes, hatua moja mbele kwa hii stairs. Hapo. Certificate hapo. Diploma and higher diploma nyuma yao. Nyuma laini. Tunaenda degrees. And the masters kule nyuma. PhD ni nyuma. Hii ni degree. PhD hapo nyuma. Masters nyuma ya degree. Kuna mtu akona masters? Okay, masters. Nayo. Then Your Grace Bishop niko requested Bishop Muthee utuitikirie arikia kuhoera aya mena maratathi ihoya-ini riake aririkane aria jobless no na matire maratathi tondu meguku githe tiguo. We will pray for them. Thank you, Your Grace. Jonathan Henado marokira haria kana guthii we wiki masters degree good certificate tukioko ha mbere ndana tado to marathi magiukaga wihike agega matiraririkana kiria makona kio ni hindi mararirikana ukai mwena uyu tari andu ti kuhatikana mwena umwe matina cio no ina sacrifice yaku ona yoka ni hindi baririkana okay ona yote na document wana ameo kinyite level icio ngiri haha announcement thikagiriria matangatho wega. You were here for the last 2 Sundays tukasema kuja na documents ako ndonoka nacio no wega tondu you have done them. Certificate mbele kabisa, higher diploma and diploma second lane, degrees third lane, masters degrees fourth lane, PhD nyuma kabisa. Sasa hii nimeona ni kanisa la wasomi na no make muno ni degree nini ciraruta wira. Thank you, Steve, for initiating this. We will do it as a holy ordinance. Katakataka itona munafi wa Ngai Bishop Maina Samuel and His Grace Bishop Muthee, one of mababa zetu hapa. We are doing it from the bottom of our heart. We are giving it to you. Because God has ordered us to give. I know it's not easy. If you look at the screen, you will see one of the times of my struggle. Na wazungu kule Marekani. That's a Baptist Seminary College in Dallas, Fort Worth, Texas, United States. Ndokauga hahuthu. Sio rahisi. But because of kujitoa na kuamini Mungu inafanyika.
So hakikisha Niko is not misplaced. Unajua hiyo jamaa ako kwa degree vizuri hapo. Niko unasukuma kuja upande wa watu wa diploma na wewe ni engineer. Asante. Now as bishop is doing it, we'll do a move. Ati watu wa certificate wataenda huko after anointing you. How mago ikaile, you make sure you move a step. Watu wa masters mtatembea nyuma tu hatua moja after the ordinance. Mahali utasimama ni PhD. Wengine watasimama kwa degree, wa certificate wataenda hivyo. Prophetically you move and this will happen to you. That's why we are anointing you. And we are saying your papers. Ishi ti degree ti guo shikare serofu. Tiringi na manukato, ti lipstick, ti shigo drawer ine. Asha isi ti chain, ti midira. This is a document worth honor, worth respect. It's a document worth opening a door. Go and win. Bishop Mothe. Amen. Inami mothi manyu tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cuthĩrĩria haha hena ũũgĩ na ũmenyo nĩwe ũheanĩte. Angĩ magĩire ũmenyo ũyũ nĩ tondũ nĩ indo ciendirio mathome. Angĩ marĩ ngombo getha makinyanĩrie mbeca cia gũthiĩ gũthoma. Angĩ nĩ indo cia mahiũ ciendirio nĩ aciari ao kana tũburoti. Angĩ nginya nĩ gũkomba getha manyite ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ ũtuĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko atĩ ũũgĩ nĩ ũhingũragĩra mũndũ mĩrango. Nĩ ũtheũraga gĩthithi na ũgatua mũndũ athamake. Gĩcũthĩrĩria ũmenyo ũyũ ndwaũheanire ũkome nyũmba no nĩ wa kũhingũra mĩrango mĩnene ya gũthamaka in the name of Jesus. Kũrĩa guothe manathikwo nĩ ũraiga maandĩko-inĩ atĩ tawa ndwakagio ũgakunĩkĩrio na irebe na ndũikagio rungu rwa ũrĩrĩ. Angĩ nĩ manyitirwo magĩkunĩkanĩrio na marebe na angĩ magĩtwarwo rungu rwa maũrĩrĩ. Gũtirĩ handũ mathamakaga no gũtuĩka ngombo nginya ciaku ũrĩrĩ-inĩ. Nĩ twakũhoya Mwathani ũmenyo ũyũ tondũ ũkĩrĩte thahabu na betha ũrohingũka in the name of Jesus. Kĩrĩa gĩothe Ngai witũ kĩmagirĩrĩirie kana nĩ mĩario kana nĩ huho kana nĩ magongona kana nĩ maũndũ ma ndaimono cia iruka iria igiragia andũ mathiĩ na mbere atĩ thutha wa gwĩting'ũria na kũhũthĩra mathaa mao mũthenya na ũtukũ mathomaga manyita maratathi maya matirĩ maratiga gũtuĩka ngombo nĩ tondũ wa ndaimono cia kwao. Nĩ twaciharagania in the name of Jesus. Nĩ twatharia ũthamaki ũcio wa kũgiria mathamake. Gĩthomo gĩkĩ nĩ megũkĩrĩra gĩthima gĩkĩ menjete twakĩhingũrithia kũrĩo na kũrĩ njiarwa ciao in the name of Jesus. Ũmenyo ũyũ ũrotuma mathamake ũrotheũra gĩthithi kĩao na kũmekĩra maũndũ marĩa mega. Ũmenyo ũyũ nĩ wa gũtũma maingĩre kũrĩa kwĩna thahabu na betha kũrĩa kwĩna mĩthithũ ya maũndũ marĩa mena riri. Nĩ twakĩhingũrithia digiri ici, nĩ twahingũrithia certificate ici, nĩ twahingũrithia diploma ici, PhD ici nĩ twahingũrithia, bachelors ciothe nĩ twahingũrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nake andũ aya magathamake Mwathani. Twamatũma ma institution-inĩ magathamake, twamatũma thĩ cia nja magathamake, twamatũma biacara-inĩ magathamake, twamatũma nginya mabengi-inĩ magathamake, twamatũma thirikari-inĩ magathamake in the mighty name of Jesus. We nĩwe woririe Musa nĩkĩ anyitĩte. Aya nĩ manyitĩte ũũgĩ na ũmenyo. Kĩmĩrango ĩkĩhingũke nĩ ũndũ wao. Kũrĩa mekũringaringa marĩ wetĩkwo na marohingũrĩrwo. Twamarĩria kibali igũrũ rĩao. Tawa wao ũrĩa wahoririo nĩ twawakia. Nĩ twaweana igũrũ twawaiga handũ igũrũ in the name of Jesus. Na wara matũraga me ngombo rungu rwa ũrĩrĩ nĩ twamacomora kuo na tũiga tawa wao harĩ igũrũ. Thiĩ mũgathamakĩre mbarĩ cianyu, thiĩ mũgathamakĩre mĩciĩ yanyu, thiĩ mũgathamakĩre bũrũri ona thĩinĩ wa area ya kĩbiacara na thĩinĩ wa ũtũũro. We set you free. Twohorithia digiri ici ciothe na certificate na diploma ici ithiĩ igathamake
iro mutua nene iro muhingũrĩra mĩrango iro tuma mũthereme mũrona wega maithori manyu marobutwo thithino yanyu ĩrogirio ũrĩa mwastruggle nĩguo mũkinye hau na rĩu ĩromũkua certificate ici iromũkua imũtonyie harĩa mũtangĩratonyire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya ugai ameni. Inyuĩ nĩ mũgũthiĩ kũraya mũtikũhara mwĩna ũtonga moko mũtikũhara mwĩna tombo mwega ũcio mũkuĩte ngoro ya gũthamaka ĩromũtongia kũrĩa mũtangĩrakinyire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Rĩu nĩngũria Papa Askofu agĩũke haha nĩ ũndũ wa maguta ma kũmwerekera. Yes. Thĩinĩ wa maguta maya, I will take this opportunity to congratulate you. And ũrĩa ũraũmbũthũrire kĩũndũ gĩkĩ Sabina Jerry, after graduating, you raised this thing to my attention. And when I spoke it here, one of our elders took it so serious, followed me even after midnight to pray for you. I celebrate you. Na kũngĩhotekeka, this should be a club of academicians in this church. Yes. Yes, you should have it as a club. Club ya wasomi, simjipe makofi mazuri. Ekaewa itemana. I know you are busy na project ya waka. But I believe, Steve, you can handle this mkiwa na. I think Hesbon, you are busy. Wacha tuweke wachu. Jerry, si tufanya hiyo na mkiwa na Steve. Yes, you form this club of academician. You'll attract more to join it. Najua mama pia anataka degree. Yes, most will join. Rahabu, sijui kama unataka degree. Najua wengi watataka once you form this club. Steve, shikana na huyu msomi huyu wa degree hapa. Na kuna mama mwingine simuoni leo. Mwenye alisema ni wa maths alikuwa amekaa pale hiyo siku ya watu. I don't see that lady. Nataka watu wapya sura jipya kazini. Kuna mama alikuwa amekaa pale wa maths. Yeye alisema pia ni wa icon. Jerry alisema degree ni ya economics. Steve ni economics pia. Si degree ingine ya kitu ingine isipokuwa ya economics. Nani akona ingine? Gani hiyo? Enterprise management. Join hapo. Watu hizo zitacombine degree 3. Hii hakuna kitu inafanya, hakuna matoleo. It's just we can be meeting once a month to pray. Hapa hakuna mchango, msijari ati kuna matoleo. Tutakuwa tukikutana kuomba wasomi and praying for each other and also opening doors for each other. You may get a door that is requiring masomo yale sio yeye wewe umesoma. You open doors for others. The opportunity may be for certificate. You know the people with the certificates. Unaweza enda mahali kutafuta kazi Gloria uambiwe tunataka diploma. You should know each other so that you may start opening doors for the other. So it's good to register after the church. Kwa hivyo kwanza we do it practically. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Move the step behind. One step behind. Watu wa certificate waingie kwa diploma waende kwa degree waende kwa PhD waende na huko kwa maprofessor. Good. That is prophetic. The jobless, kujeni hapa. Nyinyi ndio sasa mtaanzia hapa. Wale wamesema sina kazi na ninaomba Mungu, naamini juu ya kazi. Kazi haiombei sana, ni kutafuta, lakini if you feel I need a job, just come in front. No, nyinyi kama uko kwa hii line, rudi bahari pako. Najua degrees hazina kazi. Tunazitabiria kazi. Wengine wale hawana kazi na mko huko kwa viti na unaamini Mungu kwa kazi. Kuja hii line ya mbele. Tumeiacha wazi. Then turudia wasomi. Wanaelewa tu, msiinsist. Unajua nyinyi reverend wawili mumezoea kuongelea kubebeleza sana. You repeat. Yeah. Ati mukatariria ginya maigwe. Wewe ni baba, sisi ni brothers. Okay, sawa. Nyinyi ni brothers, ndio maana mnapepeleza to sisters. Unajua sasa baba nikumaliza. Orimwe tutikihota gukorwo na andu kwirwo maita matano nigetha uigue. Ni mimi kwangu siko patient sana nikwambia mara 5 nikikugoja. Mara moja tu
tunaenda kwa dembe. Kama sikia mnasikia ina namna hiyo. Tunaenda kwa dembe. Anaelewa sasa. Haya. Bishop Sami Maina, ombea hawa watu wa kwanza. Hawakuombea wakati wale wengine wasomi wameombewa. Pray for the first 2 lines. Please, sir. Thank you. Ngai, we muheani na muheani utanogaga. Nitwakunengera andu aya mari mbere yaku tondu nginyagia ndagika-ini no baba matire na mawira na ni marabatara mawira na kiugo giaku kinjiraga atiriri ringa na ni ukuhingurirwo hoya na ni ukuheo matha na ni ukuona uguo no taguo ndarikia guguthaitha na ndaringa ni tondu wa andu aya mwathani wetekere kumahingurira kwambiriria rucio ri mambiririe kuona Ngai wa Israeli guoko gwaku mone hinya waku ugithamaka mone uhoti waku kumagia ndagika ino ndariria miturire yao ndariria haria maumite agikorwo hena cioho ingimagiria maingire menyaka-ini yao maingire irathimo-ini ciao maingire utugi-ini waku maingire wira-ini waku Ngai baba ihingo icio ciothe nicio twaithukangia na twauga atiriri kumagia ndagika ino aya ni ukumaingiria kirathimo-ini giaku kiria wairirie ithe itu Ibrahimu na ukiuga metekia ni marigwatagira ni marionagira aya matikorera ringi ona matikunoga ona matigukinya muthia kumagia ndagika ino Ngai manengere wega na utugi waku manengere irathimo cia wira manengere kiria matari makiria makuhoete kuma riria metekirie reke megwatire na kumagia ithaa riri na kumagia ndagika ino wetekirie andu aya megwatire kirathimo kiu na mainukie na megwatire Ngai mwene kirathimo ature thiini wao thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu nikio twahoya na nitwacokia ngatho. Amen. Amen, amen. God bless you. Thank you. Murugamio hau tweterere Bishop alikirie gogona riu. Nitwaingata maroho mothe maria mathamakaga miturire ya andu aya maroho ma territory cia kwao maroho ma ndira na iruka maundu maria managia aciari yao maria maimite nginya kuri acucu ao na aguka wao maria moigaga aya matingigira maria moigaga ati aya matingituika maroho macio mothe marotoma na undu wa ufani uyu na undu wa igogona riri nuksi icio ciothe irwehera daimono iria cia gucuhirira daimono iria ciena raiti iria ciana thinjiro na ciina muthingi kuo ciothe irotoma irokirio ni igogona riri kuria guothe magiririirio ni migambo na maundu maria magwetirwo mate matigatuika ni twahundura miario iyo twiga aya ni megutwika aya ni megutherema aya ni mekwamukira in the name of Jesus. Nitwamehereria ndiro cia maritwa aria matwetwo kiria matagiaga maundu macio mothe marohuka hinya wa maritwa urwaga kiene in the name of Jesus Christ. Kuma rucuo rwa mutwe nginya kiara kia maguru twamatua andu eru maroeroherwo ni mahinda maroeroherwo ni hinya maroeroherwo ni minyaka yao kiria kimatungaga kia uru kiroehera njira-ini ciao marotungagwo ni mawega marotungagwo ni maundu mena riri maundu mothe mena gitio o ta uria Paulo oigire maundu maria mega maundu maria meriri maundu maria me magitio marogitonya kwanyu marotwika igai rianyu in the name of Jesus. Nacio nguo ciothe cia kieha iria mwahumbirwo iria ciothe mwekirwo cia gutumaga murirage ni tondu wa kuhinyiririo macaka ya morothira kwanyu
Nguo icio irotembũkanga. Yes. Irothire na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Yes. Na mwaki ũrĩa ũcinaga. Yes. Maũndũ marĩa mothe ma ũũru. Yeah. In the name of Jesus. Hallelujah. Mũrotuĩka andũ arĩa megũtherema. Yes. Moko manyu marwamũkĩra. Yes. Mĩeke ĩyo ĩroge hamwe na inyuĩ. Yes. Nayo Arameri akainie kĩrirwo thithi. Akĩrwo gũtirĩ mũndũ ũkamũnina. Yes. Oro inyuĩ twaria Arama ĩyo ĩrogĩa thithi-inĩ wanyu. Ũru ũrĩa ũramũkora ndũkũmũkora rĩngĩ. Thiĩ mũgathereme. Thiĩ mũkone mĩeke. Moko manyu marotumwo. Marothira marima. Marĩa mothe maragera kwamũkĩra. Na arĩa maranyitaga indo ikahurunjũka. Moko macio marotuma. In the name of Jesus. Tukĩrĩa mũrĩnyitaga. Thiĩ mũgathereme. Kĩrohingia cioneki cianyu. Kĩrohingia maũndũ marĩa mũtanyaga. Maũndũ marĩa mwĩriragĩria. Maũndũ marĩa mwendaga gũkinyanĩria. Moko macio manyu maronyita. Nĩtwakania mĩrimũ. Oh yes. Kũgĩraga kĩrĩa gĩothe mũthũkũmĩte. Nĩguo. Thiĩ mũkakenere ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa meciria. Oh yes. Thiĩ mũgathereme. Kĩrĩa mũrĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga. Hallelujah. Wega wa Ngai ũroge hamwe na inyuĩ. Oh yes. Rĩrĩa gĩothe mũkumagara ciondo cianyu ciembembanage. Yes Lord. Mũkonaga wega. Yes Lord. Mũkainũkagia itaha. Yes Lord. Ona njiarwa cianyu nĩigetagwo cia andũ arĩa marathimĩtwo. Nĩ tondũ ithima iria mũkwenja nĩ makanyuĩrĩra na nĩ magakumagia Ngai wanyu. Mũrokĩrathimwo. Hallelujah. Mwehererio kĩeha. Mũhumbwo nguo ya gĩkeno. Yes. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mwana na Roho Mũtheru. Hallelujah. Ũguo nĩguo twahoya. Amen. Amen and amen. Let's appreciate God for that. Amen. Mshangilie Bwana vizuri. Asante. Thank you, Reverend Sir. Ũguo twahoya twamũingatĩra nooks na twamwathĩrĩria. Na tondũ wa hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai na kanitha wa Priesthood, Fellowship Churches. Ndamwĩtĩkĩria. Hinya ũrĩa mwahirwo mũkĩheo degree, the power to lead and to do all that pertains to your document or the academical documents. Na niĩ, as a spiritual father, by the power that is bestowed to me by the church and the Holy Spirit of God, I release you to go do and read all that pertains to the academical document that you are holding. Depression is not your share. Frustration is not your share. Premature death is not your share. You will not die prematurely. In Jesus' name. Amen. Go and win. Shika document yako kwa mkono moja, usiharibu na mafuta, ndio maana sijawabariki kwa maji, na uchukue mafuta. Nenda ukafanya kazi. Tuanze na wale hawana kazi. Chukua mafuta hapo, jipake mikono yako. Go and do. I don't want to repeat the ordinance. Take the anointing. Just tap the anointing. Just go. Go and win. Go and win. Go and win. Go and win. Mutiri na nuksireke. Wale wako na sadaka zao tuziache kwa madhabahu. If you have your offering, leave it here please and God bless you. Ogetigaga offering yaku. Ogathie na tweke na ruwa to turi tap the anointing and rush like a winner. Go and win. Dio win, dio thereme, dio umagare, dio hikukirwo ni mirango. Thank you Bishop Samuel Maina for speaking prophetically that kuna watu wataona mambo mengine kitendeka that they never expected. Thank you for those who have made this day be. Tuweke namba hapa ya sacrifice kindly. Amen. Watu wanauliza. Watu wa certificate jooni kwa mafuta yenu. God bless you. Take care of your document. Usipake mafuta, itakuwa shida kupata ingine. We are anointing your heart. We are not anointing the document. We are anointing your heart. Take the anointing. Take the anointing. Watu wa certificate musonge na uko mbele mpaka mfike kule mtu ana desire. Na githomo kiutigia toho. It should not be a paper. It's no longer a paper. It's an honor. It's a job. It's a status. May God promote you. Wakifuatiwa tu na watu higher diploma na diploma na higher diplomas. May God bless those documents. Ado igimena maratathi mau mena depression. Todo wako naga iratathi riu na gwetha wira neno ni Kenya. Na economy ni ekuire. Thĩ yothe ni yagire thayo. Ona arĩa merũraya mwene mawĩra maranyihia. Ũkaigua mũndũ arutaga thikũ ithathatũ rĩu atigĩtie ithatũ. Na nĩ arerwo nĩ kambuni ĩrĩa arutagĩra. Nĩ tũkũnyihia thikũ iria ũkaga wĩra. Tene nĩ mathaa maragaga. Rĩu niĩ ndamwathĩrĩria ati gatagate-inĩ ka hĩndĩ ya ng'aragu inyuĩ nĩ mũkũhũna. Gatagate-inĩ ka hĩndĩ ya riũa no mũkũgetha. Ta Ithaka agethire kwĩ riũa nginya
Abimelech akiuria mena andu ake kai uyu wari uyu kugetha hindi ya riua Ngai arotumoguo arotuiguira tha ithuothe. Watu wa degree mnafuatia hapo, watu wa degrees. Sabina utaanza hapa, alafu utaenda hapa le kwa mama, lazima akupe gift because we said we are going to celebrate you. Ni vile mmekuwa wengi, but that is the latest degree. Monica Deborah, kindly mpatie huyo msichana wenyu mtu 200, 500, 2000 na muhakikishe Mweni, I don't know where is Mweni, uhakikishe Sabina ametoka kwa hawa wa mama 5,000, kwa wazee 5,000 na kwangu 5,000. We celebrate her, aende akule hiyo. So make sure kwa chairman pale ajue vile utafanya. Monica hapa na mama mpate 5,000 na nisione na hivi nisione na Mareko na Maya. Thank you very much. I congratulate you. Go and win. Mweni ungekuwa ukifanya hivyo sasa. Go and win. Kariovari, hata wewe ni msomi. Wonderful. Thank you. Praise team kona degree 2, certificate kadha, degree 3 hata Kaselo. Praise team. Kwani mmesoma hivyo? Na nimeona Sophie pia ni msomi hapo, akona certificate. Nimeona degree 2, hii degree nyingine hapa. Praise team, guitarist, soloist niko. Go and win. Haya, another degree. Praise team. Magida. Praise team weno. Napona tunasubuana, hatutasubuana tena. Wasomi hivyo. Praise team kwa degree 4. Hey. God bless you. Yeah, God bless you. Taxman hapa mugiturorere maundu. Waite mana. Ai, mnaona hapa msomi, ona kidude amebeba. You know, adwa athomu ni matodageria guoya muno. Tarorai, yo mtu amebeba kidude. Watu wa kamera mnaona hapa? Kidude. Yani hiki kidude kimejaa documents. Naitwa kifurushi. Kifurushi hiki. Oh yeah, ni kifurushi. Hilo kofia langu limeanguka. Kifurushi hiki is like a zile zilikuwa zinaitwa Reverend Murithi Muni anyita kama udo make. Hebu shika tu kwa mikono yako. Kifurushi hiki kiyo ile kiritui. Sorry, nikiorenda kugwa. Ni wait. Kiyo ile documents. Kama wajakoya. You see all the academic documents zimejaa hapo. Ija Tuni University zingine songa tu, unafanya haraka. Thina wakuza James, umezoea kuenda pole. Ati juu wewe ni brother, enda kama a lot of documents, even the certificates, diplomas, logbooks, all these documents. I pray that Steve, you will not go the way you told me, that your friends have lost their lives, not to a frustration. I know you are a banker, you are advisor of economics. May God make you one day be in a position, even in the government of Kenya, to advise or to work for the government. In Jesus' name. I speak those blessings to you. This guy is my business advisor. Nano ojira katoka kobereki, kobere utukari hereki, wakobereki bishop nitukumenana, ntukoeki na you see. Yes, so much. Na sasa juu yeye ni advisor. I know one day you'll sit with the learned, the elite class, the political class, the ministers, and advise the government economically what we should do. Either way na federa, can we in the office of the government. I speak this from the bottom of my heart. I release the blessings to you. Na gayajiga mwoyo gona matukumashio. In Jesus' name. Amen. Tuendelee agithomo economics huyu ni mtu wa economics pia, wasomi hawa madigli. Yeah. God bless you. Ishone hithi shone wera. Shiro imawa drobu na hithi karute wera. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Mweni ni orekiria wena agwa haire mwena Monica mfea. Can you hold music kidogo, praise team kidogo? I use my medical papers. I went to business. I want you pray for me so that God can open for me ways on business. Oh, arauga, I no longer work on my medical papers. Dahothagira maratathi make ma medicine. Athire ondo inogie Ngai akimuruta in profession to business. Riu arahoya Ngai amuhingurire more in business ama anataka kurudi kwa usomi, kwa biashara. Haya, kujeni hapa. Ako wapi huyu nabii kuja tabiria huyu. Mundu na wira wake. Huyu alikuwa kazi ya medicine. Ni daktari.
tulijuana na yeye akiniduga sidano. Na sijaendea resort bado. Na alinitoa damu hapa. I lost my blood. Nilipoteza damu yangu kwake. So kindly anataka kuingia zaidi kwa biashara more kuliko kurudi kwa usomi. Hataki kurudi kwa usomi kwa daktari. Kwa biashara yake. Sasa anataka kuingia kwa biashara. Nalo hilo litafanyika. Ngai tuguthaithaga twigukuthi ugatwiteka. Itikira riu nguthaithe ni tondu wa ndungata yaku. Mwathani mirango yothe no ukoragwo na cabi. Na riu ni ahingire murango wa uthondekani, riu arahoya muhingurire murango wa biashara. Na nicio turahoya biashara yothe ari anjagia na moko make igatuikaga ya ku prosper thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu. Nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mageragia na maũndũ macio magathiĩ makarema, no kumanagia na ũmũthĩ prophetically we have a given ability to activate her. Na nina imani ya kwamba kumanagia na ũmũthĩ ũndũ wothe arĩigagĩrĩra moko make, ũndũ ũrĩa aithiaga akahingũra, andũ maremu magathutha nĩ tondũ nĩ ũkũmũtua gĩthima kĩa biashara ĩrĩa yothe, kĩrĩa gĩothe arĩhutagia, kĩrĩa gĩothe arĩigagĩrĩra harĩa, kĩrĩa gĩothe arĩkagĩra online. Baba nĩ kĩrĩngũragwo na nĩguo twarie twĩ kĩgongona igũrũ gĩkĩ na twĩna wĩtĩki kumanagia na ũmũthĩ mwaka ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ gũgakorwo na ũira wa maciaro na matunda ma biashara ĩrĩa agakorwo ambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu. Nĩkĩo tũhana twacokia ngatho. Amen. Amen. Barikiwa. Thank you. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Thank you. It's well. God bless you so much. Mimi nirudishe kwake kasisi Sir James kwa mwongozo wa the next step. Ulira Mwathani witũ rũhĩ wega. Nĩtũthiĩte na mbere wega. Ngai amũrathime na your patience. Rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩno, thaithanĩrĩra ngoro yaku, thaithanĩrĩra mũtũrĩre waku, thaithanĩrĩra maũndũ marĩa mothe wĩtĩkĩirie Ngai, ũthaithanĩrĩre ngwatanĩro yaku na Kristo, tondũ twathiĩ igongona itheru rĩa the Lord's table. Koguo harĩria ngoro yaku tũgĩthiĩ ho twamũkĩre o ta ũrĩa twamũkagĩra, tũrathimwo o ũrĩa tũrathimagwo. Na igongona rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere nĩ ngũkũhoya ũkindĩrie the most special ordinance. Koguo nĩ kuga nĩ igongona very special, ndũkae kuma nja rĩrĩa tũrathiĩ na mbere, no nĩ tũkũhoya andũ aitũ a online arĩa me thĩinĩ wa social media platforms ciothe, page citũ ciothe ona cia kanitha na arĩa maratwĩrorera kũgerera Gĩthima TV, mũtwĩtĩkĩrie tũmuohore, na tũtanamuohora we wĩ kũraihu na ndũrĩ hakuhĩ na headquarter, nĩ tũrakũhoya wĩtĩkĩre gũtuĩka mũcirika wa online nĩguo gatwĩroragĩra wĩ kũrĩa ũrĩ. Na nĩ ngũtarire ũgũthiĩ page-inĩ ya Bishop woe link ya kũingĩra WhatsApp, ũregister wĩ kũu thĩinĩ, ũtuĩke a great follower of Priesthood Fellowship Church ya online. Kwa Ngai witũ mũrathime mũno, namba citũ cia maruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi waku, mbegũ yaku ciothe cia hau screen-inĩ ĩtĩkĩra gũcioya. Na inyuĩ mwĩ gũkũ oyai moko tugĩre andũ a online ũhoro, mere barikiweni sana. Tuonane rũciũ tabarĩra-inĩ yake ũria JJ hamwe na tabarĩra ingĩ ciothe thĩinĩ wa Gĩthima TV. Nĩ tũmwendete mũno. Have a blessed week. God bless you. We go back.